Tuko request members of the family okoro matire meku ni wega muime haha nja kidogo. Members of the family. Thutha wa maundu macio ngirora ngiona atiri gwi kirindi kiingi muno gitangigereka ni mundu kiandu moimite ndurire-ini ciothe na mari a mihiriga yothe na nduka ciothe ona miario yothe marugamite mbere-ini ya giti kiria kia uthamaki na mbere ya gaturume mehumbite nguo njeru ndaya na mena makindu moko. Na ni kwanirira managirira na mugambo munene makoiga atiri kuhonokania ni kwa Ngai witu uria oikareire giti kia uthamaki na gwa gaturume na waraika othe ni marungie mathiurukiirie giti kiu kia uthamaki na magathiurukiria athuri aria ona ciumbe iria inya imuoyo nao makiguithia thi na mothiu mao kou mbere-ini ya giti kiu kia uthamaki magithathaia Ngai makiugaga amen. Kirathimo na riri na ugi ona ngatho ona gitio ona uhoti ona hinya irotura na Ngai witu kinya tene na tene. Amen. Nao athuri umwe agicokia uhoro akinjuria atiri acio mehumbite nguo icio njeru nia na moimite ku na ngimwira uthuri uyu niwe ui na akinjira atiri acio aria moimite minyamaro-ini iria minene na ni mathambirie nguo ciao magigicieruhia na thakame ya gaturume nikio riu maraikara mbere-ini ya giti kia uthamaki kia Ngai na ni kumutungatira mamutungatagira muthenya na utuku thiini wa hekaru yake nake ucio uikarire giti kia uthamaki egutura arite hema yake iguru riao nao matire hinga magacoka kuhuta kana macoke kunyota ona rio riua ritire hingo rikamacina kana urugari munene ona uriku ni gukorwo gaturume karia ge giti-ini gia uthamaki gatagati egutura ari o muriithi wao amatongoragie amakinyagie ithima-ini cia mai maria ma muoyo nake Ngai ni ekumagiria maithori mothe mathire maithori mao. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Amen. God is good and all the time. Happy New Year. Thank you. We nitukwenda kuoya mweke uyu tumukaribishe thiini wa nyumba ya Ngai na ithuothe tukite ni undu wa kumagaria kana we celebrate homecoming ya umwe witu murata witu twitanitio nake David Thuo Karanja
nĩ njũĩ andũ othe mũndũ wĩ gũkũ nĩara kũnyita ũguo atĩ tũkĩte nĩ ũndũ wa gwĩka ceremony ĩyo ya kugĩra ũmwe witũ ũhoro kana kũririkana mũtũrĩre wake na at the same time kũmĩrĩria family na kũmonia wendo wa Ngai. Nĩ tũgũcokia ngatho nĩ ũndũ wanyu inyuothe mũkĩte, nĩ tondũ rĩrĩa ũguo mũkĩte family ĩno nĩ ĩrona wendo wa Ngai ũgereire kũrĩ inyuĩ members. Na rĩu nĩ tũkwambĩrĩria service itũ, nĩ tũĩ andũ othe nĩ maikarĩte harĩa magĩrĩire. I hope now the members of the family are settled. Members of the family are settled. Na no tũraririkana gũkĩrora ũrĩa tũikaranĩtie, na no tũraririkana gwĩkĩra mask. Rĩu ũndũ ũrĩa very very important nĩ ũhoro wa mask na gwĩthamba moko ona distance tũkĩroraga. Nĩ tũracokia ngatho tondũ wĩingĩ nĩ mwega gũkĩra kũnyiha, koguo nĩ tũkũbear with one another, nĩ tondũ nĩ kaba andũ maingĩhe gũkĩra makoro marĩa nini. Tũhingũrĩrwo matirisha mothe, tũhingũrĩrwo matirisha mothe nginya kũrĩa igũrũ nĩ ũndũ wa ũrugarĩ na nĩ ũndũ wa rĩera. Thank you. Tũrenda rĩu tũcetwo nĩgetha twambĩrĩrie service. Nĩ tũgũkĩambĩrĩria igongona ritũ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ na kũina rwĩmbo tũkũprojectwo thĩinĩ wa screen. Nĩ agoka rĩngĩ Jesu Kristo atũtware mũciĩ wa igũrũ. Nĩ agoka rĩngĩ Jesu Kristo atũtware mũciĩ wa igũrũ. Tũkĩprojectwo rwĩmbo rũu no tũgĩtwĩ hamwe. Nĩ agoka rĩngĩ Jesu Kristo atũtware mũciĩ wa igũrũ. Diga Jesu nĩ agoka rĩngĩ igũrũ tũkamenya ũrĩa atwendaga. Wathani oka rĩngĩ nĩmamuona wega na maitho kĩrore tũkamenya ũrĩa ateithirie. Wathani
tukurwo twina urugane twaina twina heo kidogo tuthie wega tukiigua Jesu ni agoka ringi sveri ni undu wa gutwikira gikeno na gutwikira urugari ati Jesu ni agoka ringi nigetha tutware iguru Jesu ni agoka oringi iguru tukamenya uria akwenaga ni mwathani watuheire David Thuo wa Karanja na ni mwathani wacokera ritwa ria mwathani rirogathwo gukenari ni aria mari na kieha ni gukorwo ni makaninirwo kieha reke tuikare thi nigetha tuhoe rekei oe we Ngai uyuirwo ni tha we watumire muruguo Jesu Kristo muhonokia witu oke atuhe utheri waku na muoyo uria utagathira nitwakugatha na twagukumia riu twi haha mbere yaku nitukuririkana uria Jesu Kristo anire hinya wothe wa gikuo na thiini wa kuriuka gwake akihingurira andu othe etikia njira ya gutonya uthamaki waku ningi riu tugomanite haha ni twakwenyihiria na tugakuhoya na ngoro tubataire muno ati utwaririe ithuo ona utuikarie ringi uhoro wa cianiro ciaku cia utugi ningi Ngai witu utuhe ukiriria horeri ona kirigiriro iria twirire ukiriria kwitheru na uteithie uthona cio mahinda mothe ningi we mwathani muheani wa muoyo tunyite na guoko gwaku kwa wendo niguo tutikae kuhotwo ni nduma na kieha ona kana guthinika kwa ngoro ningi tutongorie na utheri na thayo waku nginya riria ugatwita tukinye uhuruko-ini waku twarikia wira witu na ningi twakorwo tuturite hamwe na murĩithi uria munene na mwega owe Jesu Kristo muhonokia witu. Thank you very much. Thank you very much. At this juncture, we'll continue and we are going to hear again the word of resurrection. Tuigua tugithomerwo ciugo cio riukio o tugithi na mbere na kwikira hinya thini wa ngoro citu. Titharu Kristo ni ariukitie akoima kuri aku agagituika muturio wa mbere wa andu aria makomete amukuona ti mundu ati ni mundu watumire guke gikuo oguo ningi ni mundu watumire kuriuka kwa andu aria aku ona kuo guke ni gukorwo o ta uria andu othe makuaga ni undu wa Adam no taguo andu othe magacokio muoyo ni undu wa Kristo aria ithe witu uria nguga ni atiriri ati nyama na thakame ri itingihota kugaya uthamaki wa Ngai kana uhoro wa kubutha uhote kugaya uria utari wa kubutha atiriri ni ngumwira undu tuire hitho-ini atiri tutigakoma ithuothe no ni kugarurwo tukagarurwo ithuothe uria tuhana o kahinda kanini o ta karia ritho rivucagia na ni riria karumbeta kahingo ya kurigiriria gakagamba ni undu karumbeta ni gakagamba na andu aria akuo mariukie matari ya gucoka kubutha na ithuĩ tugarurwo uria tuhana hindi iyo ni uhoro wa kinya uria wandikitwo ũũ gikuo ni kung'ario king'aritio gigatorio thiũ we gikuo gikiri utorania gwaku gukiriha gikuo ri ruvora rwaku naruo rukiriha ruvora rwa gikuo niruo wihia naguo hinya wa wihia umanaga na watho na riri Ngai arogathwo ariwe utumaga tutoranie na undu wa mwathani witu Jesu Kristo hakiri uguo ari wa baba aria nyenda muno ri ikaragai mwirumitie mutaguthengeka na muture hingo ciothe murutaga wira wa mwathani na mugakiririria ni undu wa kumenya ati wira uria mwinogagia naguo ti wa tuhu mugakiurutaga munyitaine ona mwathani. Thank you. Thank you for the far we have gone. Nitugucokia ngatho ni ndu hau twakinya
kahinda gaka tugukoya very briefly nigetha tugerie kumenyana ni wega kumenyana kidogo haria tungihota na ni gwenda mbere ndi welcome on behalf of this parish and on behalf of Kabui congregation kuria Thuo arathomaga ndi gwenda kuya mweke uyu ndimunyite ogeni na ndi welcome na ndimwira nitukenete ni undu wa guka kwanyu. Ngai amurathime tugithie na mbere na kurugama na family na tugithie na mbere na guthakaria igogona riri ria Bwana David na ni kwenda gwita chairman wa congregation ino nigetha eri andu uria guikaraga guku ni undu wa mabata macio mangi. Ndamugeithia inyuothe ritwa-ini Mwathani Jesu Kristo muriega. Mwathani arogocwo. Njitagwo Steven Gitau Kimani. Guku ni kuo gwitu na Jesu Kristo ni ahonokirie ndi mundu munini wa kirathi kia mugwanja. Riu inyuothe muri etikiriku kanitha-ini uyu muri anyite ogeni tunyitanire turute wira uyu wa muri wa maitu witu turamwendete muno na ni turakena muno ni undu wa uigi wanyu nginya members of the clergy. We are very, very grateful. Koguo mucio ni mwega uria guikaire geography andu aria mena hinya mathie mucio wi haria mbere ya diocese ira ri haria ni undu wa mabataro ma mwiri. Hau thutha mwena uyu ni wa Wadada naguo wa motho ni wa Ndugu. Andu aria akuru he mucio wi haha wina mabati matune. We have gents and we have ladies. Mucio ucio wa mabati matune. Haha nao he mucio ungi wiho on hao no hahuthirwo na njira iyo. Koguo you are most welcome everybody and we are very, very grateful. Thank you. Thank you Chairman Kabui congregation ni undu wa gutuamukira ni tukuigwa twi karibu. Ni turi na andu mokite groups nyingi ni turi na groups tugeneire. We have a big group from Kahawa Shukari. Mugikogwo Kahawa Shukari. God bless you. Thank you very much. We are recognizing you. Another group from Kiabu group from Kiabu. Thank you. God bless you. We have a group from Utawara. Another group from Utawara. God bless you. And we have many, many friends from all over. Those that have come as a group. Niturari recognize kuri na rumimete Kikuyu. A group from Kikuyu. God bless you. Na nitui ona agimaimete kundu na kundu. Kwa group icio ciothe handu-ini ha parish ino ni ngumwira karibu sana na Ngai amurathime. Nituraigua presence yanyu na nitura appreciate your warmth. Nitukiri na elders mokiti ageni. Tuguria elders acio marugame. Elders aria tugeneire outside Kabui. Elders outside Kabui. Thank you. Acio ni elders aitu aria mokite nja wa Kabui. Nitwira ko ma appreciate to ni ndungata cia Ngai. Reke tubahurire ruhi. Thank you. Riria matari aingi ni tumaheaga mweke moke matwaririe no ru acio ni ara moimite group icio ndamba kuru ndagweta tondu marumirire ngondu ciao. Riu nie ndugamite haha ndirakiruta wira uyu tunyitanite na elders aitu aguku na ni nguria elders aguku marugame. Elders ya Kabui parish rugamai ara twina uguku. Thank you. Ithe na matiokete wega mahurire iruhi. Thank you muno elders. Bwana Thuo Karanja ni mwana wa ndungata ya Ngai Reverend Karanja Thuo na nitukiri no horo cio muno na nitunyititwo ni horo cio muno na nikio turakena tukiona ndungata cia Ngai ciukite kurugama na family ino ya mutungatiri. Koguo nikio murona andu magiukite uguo. Ni gwenda riu kwa kahinda gaka invite moderator witu wa presbytery tondu Bwana Thuo ni member wa presbytery na twina moderator witu wa presbytery na ni Reverend Shem Githinji ni ngumu invite nigetha nake athie na mbere na kwamukira ageni. Thank you. God bless you. Ndamugeithia na ngeithi cia mwaka mweru. Happy New Year. God is good and
and all the time. Thank you muno karani witu uratutongoria Reverend Christine Kariuki. Leo handu-ini ha presbytery ya Wambui ni gwenda kuria members ya presbytery marugame tondu tukite ni tondu omwe. Okay, members ya presbytery aria mari kuo. Thank you. Reverend Degwa. Oh. All right. Tutikoragwo tuli aingi muno no acio nio mari kuo muthi na kuri angi matari kuo na ucietagwo Kago wa Kibara Josephine na twina treasurer wa presbytery Feristas, twina Reverend Shaude ni outgoing minister wa Kajai na riu ni aguthie kuria Kihumbu-ini na incoming ni Francis Degwa. Uguo riu turakienda kuga aria mokite mari ageni muigwe mwe karibu Wambui presbytery, atungatiri ageni kuma various presbyteries, karibuni sana Wambui presbytery, na ningumuria murugame na gitio aria maumite nja ya presbytery. Karibuni sana, tuma appreciate ni na ma atungatiri aria maumite nja ya presbytery ya makanitha mangi ona ni tukuma recognize marugame. Yes. Oh, okay. Thank you. Karibu sana from Mavuno Church. Na tondu no umwe kuma kanitha ngireke tumuhe ageithanie na ni agucoka tutongorie na mahoya later on. Na on behalf ya atungatiri angi all the visiting, twina Reverend Thuo Mutahi, our moderator elect, na niwe okurugeithania on behalf all the visiting clergy. Naniona. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Kelvin Mugambi, mimi ni mchungaji Mavuno Church, specifically Mavuno Downtown yenye Rosemary anaenda, yes, na pia Emmanuel. Yes, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Okay, asante sana mchungaji. God bless you. Reverend Thuo Mutahi, karibu sana. Bwana asifiwe. Happy New Year. God is good all the time. Tunashukuru Mungu hata kama tuna majonzi kwa sababu amevuna alikopanda Mwenyezi Mungu. Ni waheanira ni wacokera niguo cigo iria ciathomwo ni mutungatiri cioiga na niguo ayuvu igire ona hindi iria ari na loss nene muno. Koguo na ithuĩ tutingiaga kuga ũguo atĩ nĩ mwathani waheanire, nĩ mwathani wacokera. Gĩkeno gĩa ciari nĩ gũthikwo nĩ ciana ciao, no nake mwathani tondũ arĩ mĩbango yake nĩ ekaga maũndũ gũtuonia nĩwe wĩ in control. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Thuo Mutahi. Jesu nĩ mwathani, nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Nĩngeneire wega na ũtugi wake mahinda maya, nĩ kũmenya nĩ anjĩtĩire muoyo na hinya wa gũtooria wĩ thĩinĩ wake rĩu ona thutha ũyũ. Handũ-inĩ atungatĩri othe a kanitha wa Presbyterian arĩa me haha, nĩ tũkũrehera mbirambi citũ kwĩ famĩlĩ ya mũtungatĩri Karanja ona maitũ. Inyuothe mũigue nĩ tũracakaya na inyuĩ, gũtarĩ ũndũ ũngĩ tũngĩka mũnene tiga kũmwĩra Ngai amũtuge na amũrĩithie, tondũ tũtirĩ ũndũ ũngĩ twatigĩirwo nĩ mwathani Jesu Kristo. Koguo tũkĩte ti tondũ nĩ tũgũcenjia ũndũ ona ũmwe wa marĩa mekĩkĩte. Tũkĩte nĩ kũmuonia atĩ we treasure you, we value you, you have a place in our hearts. Na koguo ũndũ ũrĩa mũkorete ona ithuĩ no tũkorete nĩ ũndũ woguo mwathani amũtuge. Mwarĩ wa ithe witũ, mũtumia na ciana and the rest of the family, siblings ona aciari, no tũkwenda kũmakinyĩria rambirambi citũ. Nĩkĩo tũkĩte ũguo tuoka, na nĩ njũĩ kũrĩ angĩ hihi megũka na angĩ matanahota gũka nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte, nĩ ũndũ nĩ mũkĩũĩ kiumia gĩkĩ nĩ andũ maracokia ciana cukuru. But we thank God for the opportunity to come and be with you, study with you, and ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Ithuothe hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa ũndũ ta ũyũ, mwathani agatũheaga hinya wa kũrũgama na andũ. Wahota kuona ta gũtarĩ ũndũ mũnene ũyũ ũkire nĩ gũka, tondũ ndũkwaria toguo ndĩraria, no mũno na kwaria tikuo kwĩ bata.
andå arä a mathire kå mä rä ria Ayubu rä rä a makirä te nä guo mekaga wega, rä rä a mambä irie kwaria nä ho mambä irie kwä hia. Bwana sifiwe. Rä rä a makirä te magäikara na Ayubu matukå mũgwanja makirä te ki, they were doing very well. No rä rä a matumå rire tå nua, ndeto iria maririe macokire gå tuä ka no marutä irwo igongona nä getha mahorohio. Koguo rä mwana gå kira no kwega, koguo gå ka gwaku nä kwega. Mwathani atå teithie na atå rathime. Mwathani agocwo må no. Bwana sifiwe sana. Thank you. Thank you very much, our moderator-elect. For those who are not aware, this is the moderator we elected sometimes last month, mweri wa December, na very soon, the Reverend Mwamba niye ukorwa akirikia wira wake, na ruo rikora wari moderator wa GA. Nicio warikia kwa toro rimwe ni nyonaga members matikoragwo manyitite wega, na no wega gwikara tugikiranaga. Mwathani agocwo. So we are very, very excited as a parish. Together with all the ministers who have visited us and also you members, nituraigua tukenete muno ta parish ni tondu wa guka kuheana guka gutumiriria na twerwo ministry of presence iyo ina mbere ya maundu mothe. Koguo guka kwanyu kwina bata muno. Riu tukwenda gukirwo ngo nigetha tuigue tugithomerwo brief history, just very brief, tondu rugano rwa mundu rutingiganira haha. Tuheo tu highlightirwo kidogo maundu manini nigetha tumenye uhoro wa who is this David Thuo Karanja. Mundu arathoma Eulogy, kahinda gaku. Secretary PCMF, who is reading the eulogy? Secretary wa PCMF, parish or congregation. Okay, sorry for the confusion. The person who was supposed to read the eulogy seems not to be around. Koguo neni guthoma. Letwa ni ariugacago wa Jojo. Neni secretary wa Jameno yarume kanitha wa Kabui na parish ya Kabui. Na ni guthoma uria rwandikitwo. Rugano rwa mutigaire David Thuo Karanja wa Gatumbi. Mutigaire David Thuo Karanja aciarirwo mweri 24/08/1959 itora-ini ria Kambara, Kimathi sublocation, Gewa location, Githuguri subcounty, Kiambu county. Arari mwana wa mbere wa Reverend John Karanja Thuo and Peninah Wanjiru Karanja. Aciaranĩirwo na Samuel na Wanjiru na Alice Wanjiru, Stephen na Kavuedwa, Bogwa Karanja, Daniel na Catherine Ng'ang'a, Joyce na Josephat Kenyajui. Githomo. Thuo ambĩrĩirie gĩthomo mwaka wa 1966 shukuru wa Mahiga Primary School Uthaya, Nyeri County, o nginya mwaka wa 1970. Mwaka-inĩ wa 1971 ni aingĩrire shukuru wa Kabui Primary kuria ekire kigeranio gĩa kĩrathi kĩa mũgwanja, which is a CPE, mwaka-inĩ wa 1973. Arĩkia primary ni athire Gituro Secondary School ĩrĩa ĩrĩ Murang'a County kuma mwaka 1974 nginya 1977, kuria ekire kigeranio kĩa East African Certificate of Education, nĩyo EACE. Kanitha.
Thuo nĩarerirwo na njĩra ya Ukristiano nĩ aciari ake. Nĩabatithirio na akĩigĩrĩrwo moko nĩ mũtigairĩ Reverend Samuel Marima, arĩ ũmwe wa memba ya njama ya arũme PCMF, kũingĩrio gĩkundi-inĩ kĩu na kũhumbwo igoti na tai mwaka-inĩ wa 2000. Ararĩ memba wa njama ya kanitha wa PCA wa Wambui. Nĩakoretwo arĩ mwandĩki secretary, mũnyinyi wa mwenegĩtĩ, that is the vice chairman, na mwenegĩtĩ chairman, which is the chairman wa gĩkundi kĩu. Nĩakoretwo arĩ memba wa kĩama kĩa ũthii wa na mbere development, ona gĩkundi gĩa Christian education. Arĩkia gĩthomo gĩa secondary, Thuo nĩaingĩrire ministry ya home affairs na akĩrutwo wĩra wa kuoya irore, na atũmirwo Bungoma district mwaka-inĩ wa 1978, kũrĩa arutire wĩra nginya mwaka wa 1982. Thutha ũcio nĩacenjirio na akĩrehwo Nairobi obici-inĩ cia National Registration Bureau mwaka-inĩ wa 1983. Arĩ wĩra-inĩ nĩakoretwo agĩthoma, na mwaka wa 2014 nĩagĩire na diploma ya fingerprint technology and biometric science kuma cukuru wa Kenya Institute of Studies in Criminal Justice. Nĩathire kũruta wĩra Nairobi okinyĩrĩria akinyire mĩaka ya kũhurũka, that is retirement, mweri wa kanana mwaka-inĩ wa 2010. Kũhikania. Thuo nĩahikirie mwendranĩire Grace Gathoni na ũhiki wa ũndũire mwaka-inĩ wa 1988, na makĩrathimwo na ciana igĩrĩ cia airĩtu, na nĩo Mother Wanjiru na Rosemary Wambui. Thutha-inĩ ũcio nĩahikirie Pauline Wanjiru Thuo obici-inĩ cia Attorney General, that is civil marriage, mwaka-inĩ wa 1995. Kũrĩ mweri 14/12/99 nĩmarathimirwo kĩhiko kĩao nĩ Reverend Zakayo Kiongo kanitha-inĩ wa PCA Wambui. Nĩmarathimirwo na ciana 4, na nĩcio Faith Wanjiru, John Karanja, Cynthia Mwihaki na Daniel Kienjeku. Ndwari. Thuo akoretwo ena ũgima mwega wa mwĩrĩ o nginya mwaka wa 2018, rĩrĩa onekanire na thĩna wa higo, na thutha cancer ya thakame, which is multiple myeloma. Nĩakoretwo akĩrigitwo mathibitarĩ-inĩ matigainĩte ta Kenyatta National Hospital KNH, Kijabi, which is KUTTRH, Mission for Kenyatta Mission Hospital na Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital KTTRH. Kũrĩ thutha wa 23/12/20, kũrĩ mwezi wa 23/12/20, Thuo nĩakomire thibitarĩ-inĩ wa KUTRH na akĩheo rũtha mweri 31/12/20. Ainũka mũciĩ, ndwari nĩanenehire na agĩcokio thibitarĩ KTTRH kũrĩa ahurũkirio nĩ Mwathani. Mweri 01/01/12 ta thaa thita cia ũtukũ arahurũkire arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 61, that is 61 years. Atiga mũtumia wake Pauline Wanjiru na ciana ithatũ, airĩtu na anake erĩ. Twĩna ngatho kũrĩ Mwathani nĩ ũndũ wa mũtũrĩre wa Thuo.
na nĩ mwathani waheanire na nowe wacokera ritwa riake rirogocwo. Again, apologies for the confusion. Thank you Tore Secretary Rohe. Thank you very much. Ya tuthomera wega. Na no wega tukiandika na rugano tugakandika na gikuyu kiria twaragia. Tutuga muthi ndigwa ta kwaragia tukiugaga muthi tuga muthenya ine tiguo nigetha giakorwo na twegithie kifuru wega. But thank you very much. I know there are those who were not understanding the Kiku language. I know you followed the eulogy in the other language. It is also there in the booklet. So this moment tukwenda guthii na mbere na kugoca Ngai tukigerio na guthii na mbere na guthondeka igongona riri tukwenda kugoca Ngai na nyimbo. But before we do that, I would like to recognize those who worked with Thuo at the Ministry of Home Affairs. I understand they are here. Those who worked with Thuo at the Ministry of Home Affairs, we would like to recognize you. Those who worked with Mr. Thuo, yes, they are upstairs. Yes, I know. Yeah, the church is packed, so I can see them for you. I know those who are looking this side. Yeah, you may not see them. Yeah, but we are seeing them at the back. They are there at the back. So, karibuni sana. We are very grateful that you came. God bless you, and thank you. And may you also enjoy as we continue with the ceremony. Thank you muno. Leo ndio tukwenda kuhingura gikaro giki na kugoca Ngai na nyimbo. Tukwenda kwira church choir tuhingurire gikaro na kugoca Ngai. The church choir na magike na ihenya. Dad, handu aku nĩ nimeharĩrĩirie. Please. Choir. Tikorogama bararugama nĩ guka haha. Oh, sorry, yeah. We have tributes. After the church choir, we'll do the tributes. Church choir, tafadhali. You move faster. Ni andu aitu ni aciari aitu mukibea nao marutirie kuina tene mainite muno nikio marauga makiarangia hau.
Aciari aitu rũĩ nĩ matũinĩra wega. Thank you very much. Thank you. Ĩyo yuma o kionjo nĩ tũkwenda kũheana mweke wa tribute. Tributes yongoro nĩ kũrĩ family members. Do you have tributes? Members of the family? Okay. Kunazo? Oh. Tribute to our dad. Heaven has called upon you today, leaving so many words to say. We are sure everyone has some wishes, but lasting forever are your sweet memories that you left behind for us to remember. We believe that God will link up the broken chain, as surely one by one we shall meet again. You were there when we needed you the most, stood strong to protect us, feeding us, schooling us, ensuring a roof over our heads, forever sacrificing, putting yourself last. We are forever grateful for all you did for us, Dad. To describe you as a strong man is a gross misunderstatement. You are way more than that. You also quoted one famous leader that it never seems impossible until it's all done. Giving up or quitting was never your option. Your greatest desire was to accomplish each and every task you wanted, no matter how dark or tiring it gets. Most people had often known you with your famous motorbike, KYC, and the way they would always joke that it could carry all your family members, how it could fly high in the air like eagles, but you never cared as long as your family is at the right position and social. We also recall your desire for discipline, and you, for sure, enforced that. As painful as it may have been at the time, we appreciate who we have become and continue to be owing to how you have brought us up. You are also good at giving advices, most especially the night before reopening of schools. Encourage hard, as he quotes, if you want to be successful, you have to work hard. As your daughter, you are a very good model of what to expect of the man of the house. You set the bar so high, even as you taught us key principles to ensure we carry ourselves out in the best decorum. The immense love you showed us cannot be duplicated.
We can never forget all the skills you taught us as your boys. The boys' club, as I would fondly call it. You constantly reminded us that if we don't work hard as men, poverty and suffering will always be part of us. How to be a man of value, being ethical and portraying good deeds to all those we interact with were the key values we'll forever keep with us. As time went on and you began feeling a little bit unwell, you stayed strong, followed what the doctors said, going to show your forever fighting spirit. I'll forever remember the countless times I accompanied you to hospital, trusting me to drive you, and our bonding sessions as we drove to and fro, even making friends with the traffic police along the way, having seen us a lot of times. You never absconded your meds and tried your level best to heed to the doctor's advice. You always told me that you got to get well and embark on your retirement projects, but the sovereign Lord decided to take you to a better place, a cluster of memories and sprinkled with tears. We wish God had spared a few more years for you to be with us. We now cry because the earth has got one gentle soul left, but also happy because the heavens have got one angel more. We'll always meet every day in the memories garden where we reunite with you free from pain. Our greatest prayer is that God will bless you and keep you safely in his care. Amen. Dad, we had the right words to express how I feel. From me riding on your bike as you took me to St. Michael's, feeding us Kimaya, all the way to having adult conversations as we enjoyed Jai at home. If there's one thing I know for sure I adopted from you is the love for structure, I guess leadership too. But without a doubt, my OCD came from you. You've taught me to take responsibility for my own actions, never to shy away from completing tasks, and never to compromise on anything, no matter how many people think it's right. You're a fighter, that's for sure. And as I sat with you on the days that make it during your dialysis sessions, you didn't even look sick. And you always had a joke and made certain what you felt inside never showed on the outside. I'm really finding it hard to accept that I'm never going to see you wearing your guineras again, at least not in this life anyway. But I find comfort in knowing I have one more guardian angel watching over all of us. So keep flying with the angels. Say hi to Victor. Tell Mom I'll never stop thinking of her. I'm doing the tribute on behalf of the siblings. I would request my brothers to stand up. Words fail us on what to say about our departed brother due to the kind of a relationship which he had with each one of us. However, in a nutshell, none of us was ever far from our brother since he had nurtured us from childhood. We have all passed through his hands.
Being the firstborn in a family of 6 siblings, he obviously occupied a very pivotal position in focusing on the way we were to grow up. So he had to take up and affirm himself as the head of the rest of us. Thuo would take his stand depending on the situation at hand. When the situation called for seriousness, he behaved not less than being serious, and when it called for a relaxed and jovial mood, he behaved likewise. The most memorable encounter which each one of us experienced with our departed brother was the strict, merciless discipline he instilled in us in assisting to what our dad was giving us. This was especially when he would be listening to the news from the radio, Voice of Kenya then, station, and any of us dared to make even the slightest noise. This kind of a nuisance would be met with the full force of his wrath, which we all very vividly remember. Another scenario would be when any of us tried to joke around with education, particularly Ndua and Bogwa can remember, tell the tales and recount on their several encounters. For Nana and myself, we remember so well when we played around with his rabbits and one of them died. And what we faced could not allow us go to school for a week. Because of the above, we nicknamed him Advisor. And when any of us would try to correct or advise anyone, the popular phrase we used on one another was, Dikweda guidance. We give thanks to God for our brother who took full charge and responsibility of being the firstborn, especially when our parents started experiencing ill health. He took over all the responsibilities that needed to be undertaken to keep our parents' home running without any vacuum, particularly the farm which Dad treasures to date and which Thuo had so much passion for. As for ascertaining that our parents attended all their medical clinics and that all their prescribed drugs were available all through, he undertook his responsibility with extra vigor and seriousness. When our brother started ailing, we all took it upon ourselves to ascertain that he got the best treatment possible, including Bogwa holding the microphone, volunteering to donate his kidney for our brother. And all the procedures of matching and testing for suitability had started, a process which was suspended prematurely after the diagnosis of cancer was made, and the medics gave this a priority over the kidney transplant. We have traveled our brother's sickness journey together, and we watched him move from one health complication to another, especially when his condition started deteriorating with so much pain that he was going through. All in all, he was a wonderful brother to us. He indeed role modeled and impressed on us to do what was right, and the phrase he would always use to affirm this was, "Mundu eke uria wothe angienda gwika, riu twina nyama njigu." Especially the better part of last year, when we would meet severally, he never failed to say this many times, even in one sitting. We shall greatly miss him, especially in binding us together, and we want to promise that we are going to maintain this bond. Our prayers for him all the time was that God would heal him so that we could continue enjoying the good times we had together. However, God chose to answer our prayers by healing him through giving him eternal rest, which we have painfully accepted. May God's name be praised.
Bwana asifiwe. Ndimwire ndina kieha muno ndu wa gutuo ni muthuri wakwa. Muthuri ndirendete muno, muthuri urajika maundu maria mothe ndirabataragia na makiria kanyumiriria rugendo ruru. Thuo ni ahonokire na ndiramenya haria ari Ngai ni amwigite haria hega. Ndaiga nyumbure tondu riria ahonokire gutirathia gu kanitha na ni arendaga muno guka guku niguo aumbure wira wake, na tondu ndanahota guka kuumbura ni kumumburira ihinda riu. Ndamenya ati ni arendete muno gucoka kanitha niguo ke athome na aria turathomaga nao na district ira turathomaga nake. Nowe tu urakoragwo e muthuri no uromagiriria no uratumagiriria na niguria athuri a district yakwa. Ithenya riu rirahikaragwo ni itha wa Ciru, mutikarike riurire. God bless you. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Alice Wanjiru, Pauline nĩ mũiru wakwa na nĩ ngũthoma tribute on her behalf. Tribute to my dear husband. First and foremost, I want to thank God for the blessings and opportunity that He gave us together, you and me, for the past 25 years. You are a loving, caring, and affectionate husband, and also a selfless and ever-providing dad to our children. To add on that, I would say I was so blessed to have you. Everyone admires you for your helping hand, your understanding, your kindness, not to leave out your jokes and laughter, and also you made everyone around you lively. By the grace of God, all that you had desired for, including offering the best education to the children, bringing them up in a godly way, the developments you wish to do, just to mention a few, I'll do my best to ensure all this comes to a fulfillment. I will miss all the moments and time we share together, work together, travel together, and raised the children together. I know you are in a better place where you are at peace, free from pain and happy, but I will surely miss you. Although the door between our worlds is closed and we are apart until the time God opens it, you will always be in my heart. May your soul rest in peace. Amen. Bye-bye, my lovely husband. Rest in peace. Daktari, that's Daktari, yes. God is good, and all the time. Yedaruga maha tagwo Richard Thuo wa Kamau na ndiraria tribute eno handu ha cousins a Thuo. Ritwa riu Richard Thuo wa Kamau ndari gweta rĩiyũru tondu nĩ njũĩ nĩ kũrĩ ũngĩ na nĩ njũĩ ndangĩkorwo atarĩ gũkũ wĩtagwo oro ũguo. No nĩ ngwenda kũmũtigithanĩra ndĩmwĩre Richard Thuo wa Kamau ũyũ ũrũgamĩte haha nĩ wa kuma mbarĩ ya imotho, na Richard Thuo wa Kamau ũcio ũngĩ nĩ wa kuma mbarĩ ya Gathirimũ. Ngwĩciria nĩ ngwendaga gũtheria hau ũguo. No Thuo niĩ ndĩ cousin yake na maundu marĩa ngenda kuga nĩ maugĩtwo, koguo macio ndigũcokera. Marĩa nguga no marĩa njũĩ matiugĩtwo tondũ nĩ maundu personal relationship ya niĩ na Thuo. Thuo twarerirwo hamwe nĩ Reverend na Auntie, tondũ
mami wa Thuo Peninah na my mother nĩ anyina ũmwe na nĩ mendaine mũno. Rĩrĩa twathiaga gũcera gwa tata, tũtugaga na nĩ ndagĩire na experience itangĩriganĩrwo, ciarĩ njega, ona ũmũthĩ ithomo ndathomire na itirĩ hĩndĩ ngariganĩrwo. No ngũririkana hĩndĩ ĩmwe toguo kwerwo hau kabere, tuthiĩte gũcera gwa tata, twĩna my mom na auntie magathiĩ mũgũnda, tũgatigwo tũgĩthaka na toys iria mama agũrĩire Thuo na Wanjiru na ndua, hĩndĩ ĩyo acio angĩ matiarĩ ho, twagĩtigwo tũgĩthaka. Na rĩu tata ona mama nĩ njũĩ nĩ ũkũririkana ndua ge kanini nĩ karĩ na mũrimũ wa ngothi, nĩ ethũaga mũno mwĩrĩ wothe. Na ririkanaga mũthenya ũmwe Thuo tata na my mom me mũgũnda, ndua akĩruta thuruarĩ akĩmĩigĩrĩra mũtwe ĩgĩtuĩka ngũbia. Thuo otaguo mwamwerwo arĩ disciplinarian, nĩ erire ndua, wakorwo nĩ mami wĩkĩrĩte, wakorwo nĩ maitũ, amwĩtaga maitũ, wĩkĩrĩte ngũbia mũtwe nĩ ũkũhũrwo. Ndua ndetĩkĩrire, aikarire na thuruarĩ yake ĩrĩ o mũtwe. Tata nĩ okire akĩũria ndua, Ndumbe, amwĩtaga Ndumbe, nĩkĩ wekĩra thuruarĩ mũtwe? Niĩ ndirariganĩrwo nĩ ũrĩa ndua acokirie, tondũ amũrorire ũguo akĩmenya nĩ ekũhũrwo, na tondũ nĩ arĩ na mũrimũ wa ngothi ndamwĩra, acokirie akĩra tata nĩgetha ahote gwĩthũa wega. Rĩu no mũthĩ ndiĩ ndariganĩrwo nĩ ũhoro ũcio, na Thuo no wacoka kũnjĩra na wamenya ndua nĩ eruta handũ hau maceke, na tũrĩ o anyinyi, twarĩ andũ anyinyi mũno hĩndĩ ĩyo. No these are the experiences you don't forget, andũ mareranĩirwo. Rĩu Thuo akomete haha, inyuĩ ndĩmũmũĩ o ta ũrĩa ndĩmũĩ, ararĩ mũndũ wĩ mathekania. Mũngĩrathire handũ hena ũingĩ wa andũ, handũ mũndũ ena mweke wa kũgucia gatĩ gake, andũ maragucia, Thuo aikara harĩa, andũ maragucagia gĩtĩ magathiĩ makamũthiũrũrũkĩria. Nĩ njũĩ nĩ mũĩ ũguo, nĩ mũndũ ũrendete andũ, na andũ hĩndĩ ĩrĩa matuĩka mwatukana marenda gũgũthiũrũrũkĩria nĩ kuonania harĩ ũndũ mwega nawe, na nĩ ũndũ njũĩ mũĩ na no ndĩũĩ. Thuo nĩ mũndũ wendete family yake. Hau ndigũcokera, ngũcokera o experience nyinyi ĩrĩa ingĩririkana ya Wambui na Wanjiru, marĩa nyinyi magĩthiĩ natharĩ, ũrĩa Thuo aumaga wĩra agoka akĩmoyaga hakwa wĩra-inĩ Rũirũ, akamakua na bikibiki yake marĩ erĩ. Rĩu ũngĩkĩrwo Thuo nĩ arendete family yake o kuma kĩambĩrĩria, ndigĩkorwo ngĩaria ũndũ ũtarĩ ho. No rĩrĩ, tareke hiene ta ngũrĩkia na kuga atĩ Thuo ndangĩrĩ ũrĩa ararĩ atarĩ na andũ mamũthiũrũrũkĩirie mamũteithĩtie kũhuana ũguo. Rĩu nĩ ngwenda kwaria ũhoro wa Reverend, na nĩ ngwaria ũhoro wa my auntie, tondũ acio nĩo matuire Thuo kĩrĩa arĩ. Ndikwenda kũhuana ta nguga o hĩndĩ ĩrĩa matagakorwo ho. Nĩ twambĩrĩirie na Reverend, thank you. Reverend ũmwe no ndĩmwĩre, ciana iria cimwĩtaga guka, mamwĩtaga guka wa mathaa, na nĩ moĩ gĩtũmi. Nĩ moĩ nĩ atũthomithirie ona ithuĩ tũrĩ ciana ciake kũigaga mathaa. Nĩ kũrĩ arĩa twanyitire na nĩ kũrĩ arĩa tũtahotire kũnyita gĩthomo nĩ twathomithirio. Nĩ ngũcoka harĩ auntie. Auntie nĩ mũtumia wa mwanya mũno, ta ũrĩa ndamwĩra arĩ mũrata mũnene mũno wa my mother, nĩ mendaine
na nĩ matũthomithirie kwendana andũ maciaranĩirwo. Ũmũthĩ ũyũ ũrĩa twendanĩte thĩinĩ wa bamĩrĩ nĩ tondũ wa gĩthomo kĩrĩa twathomithirio nĩ auntie, na nĩ ũndũ wa ũguo nĩ ngũmũcokeria ngatho. Ũhoro wa Thuo kanitha-inĩ ũcio ndikwaria, nĩ mũĩ, no ndĩmwĩre gwĩ kũndũ kũngĩ Thuo twanaruta wĩra hamwe nake, na no ndĩmwĩre ũndũ ũmwe, Thuo ona arĩ mathekania na mwendi andũ ũrĩa ararĩ, akorwo he kĩndũ kĩmwe Thuo amenete nĩ mũcene. Thuo ndũngĩokire kũmwĩra ũhoro wa ũũru wa mũndũ ũngĩ we ataũĩ, no nakorwo he ũndũ oĩ wa mũndũ ũcio nĩacoka hau akauga reke tũcarie ũndũ mwega wake, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ wega wake ena ona mũũru atĩa. Thuo otoguo mwakĩigua kĩrĩa kĩramũkuire nĩ pneumonia, na haha Reverend Shem na Reverend Christine, tondũ mũrĩ arata akwa, ndagĩka ĩno ĩmwe nguongerera nĩ inyuĩ ndahoya, na ngwenda kwaria ũhoro wa mũrimũ wa COVID, tondũ mũrimũ wa COVID ngwaria ũhoro waguo tondũ nĩ handũ ndĩ gatagatĩ-inĩ mũno. Mũrimũ wa COVID wĩ kuo, mũtikae kũhenio ndũrĩ kuo, na rĩu ngwenda kwaria ũhoro wa mũrimũ wa COVID tondũ wa itũmi igĩrĩ. Gĩtũmi kĩa mbere nĩ tondũ mũrimũ wa COVID twĩ thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo second wave, na second wave tũthiĩte history ya pandemics ya 1918 ĩrĩa yetagwo Spanish flu. Second wave nĩyo yoragire andũ aingĩ gũkĩra first wave. Ũcio nĩ wa mbere. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa COVID nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu kĩngĩ, na nĩkĩo atĩ rĩu South Africa na Britain nĩ kuonekete virus o ĩno ya COVID no ĩgakorwo nĩ variant, ĩtagwo variant kana mutant. Ũguo nĩ kuga symptoms no ũndũ ũmwe, no rĩu ĩno nĩ ĩratamba maita 70 gũkĩra ĩrĩa ya mbere, 70 times more communicable. Ndĩragweta ũguo nĩ tondũ Reverend thengio, tondũ ahende nyingĩrĩire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, nĩ nyonire ũrĩa itĩ cikũbangĩtwo, na niĩ ndĩ ta mũrigitani mwena ũcio nĩ njiguire ndaiganĩra harĩa gũikarĩte tondũ wa spacing ya itĩ na rĩanĩrĩra rĩa gũcokerwo kaingĩ andũ mekĩre mask, na to gwĩkĩra mask tu, reke tige gũtuĩka tarĩ tai igekĩrwo ngingo, na tige gũtuĩka o kũhumbĩra o kanua tu ũgatiga iniũrũ. Reke ndĩmwĩre hau atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa wahumbĩra kanua gegaiki, ũrĩa weka nĩ mũndũ ũcio ũngĩ wateithia ndakanyitwo nĩ mũrimũ ũcio ũngĩkorwo wĩnaguo, na no wega. Hĩndĩ ĩrĩa wahumbĩra iniũrũ nĩwe wemenyerera ndũkae kũhuhia virus kuma kũrĩ mũndũ ũngĩ, na no wega. No nĩ wega makĩria ũteithĩtie ndũkae gũtambia na ndũkae gũtambĩrio, nĩkĩo arĩ wega kũhumbĩra iniũrũ na ũhumbĩre kanua. Nĩ thengio mũno. Nguga harĩ ciana itekũmũtiga, harĩ mũtumia wa Thuo, Thuo athiĩte o kũhurũka. Inyuĩ nĩ gũtigwo mũtigĩtwo nĩguo mũreigua, no ndĩmwĩre ũũ, Thuo nĩ kũhona ahonete kuma ruo na kuma gũthĩnĩka na kuma kũrĩha bills. Inyuĩ ciana, he ũrĩa ithe wanyu angĩramwendeire, na ũrĩa angĩramwendeire nĩ ihoya rĩake kũrĩ Ngai, na Ngai no ũrĩ ũmwe na muoyo. Kĩrĩa ũrerirĩirie gũgatuĩka nĩ tondũ wa hinya wake no ũgatuĩka, kĩrĩa ũrerirĩirie kũgĩa nĩ tondũ wa hinya wake no ũkagĩa. Thengio mũno. Oh, thank you Daktari Dr. Kamau. Nĩ wega nĩ ũndũ wa mataro macio, na nĩ twagĩthiĩ through, nĩ twathiĩ wega biũ nĩ ũndũ wa tribute, na nĩ cia kĩraihana nĩ njega tondũ nĩ part ya kũmĩrĩria family. Koguo kaũndũ karĩa tũngĩigua mamwe nĩ twarũgĩrĩra, I know you'll bear with us, tondũ nyingĩ nĩ tũrakĩrora ũhoro wa mathaa, andũ matikwendwo nyingĩ magĩikare ihinda inene, tũikarĩte ũguo. Ũingĩ ũcio twĩnaguo nĩ mwega, no naguo no wega gũkorwo tũkĩrĩ careful, tiguo
Thank you. Tukuhe andu a kahawa shukari na makeina andu a PCMF meharirie nigatucokie Matharaita. Muga ni Matharaita kana ni Mathaga? Whatever here, both are applicable. Thank you. Kahawa shukari je mwiridi acio makirikia PCMF tucokie Matharaita. Andu a kahawa shukari ukai haha na nigetha tuine twi hamwe. Kura shukari tuikaraga na murwa nyina na Thuo gwitwa Wanjiru na no tumite tuke giikaro giki na family yake. Ona ithe wa Thuo ni atuceragira ni murata witu na koguo tukire ni ndu wa kumomereria. Roshine kiroko kimwe gugakia wega gutheruke gakena muno muthenya uria karumbeta ka Jesu ekahuho mato makwa ni makaigua na maitho ni makabona. very much Kahawa Shukari, tuwapigie makofi. Kiabu Church Kiabu, tuharakishe tafadhali. Kiabu wakimaliza sunrise, alafu kuna mchungaji mmoja Kiabu.
are God from beginning to the end. There's no place for argument. You are God all by yourself. You are God from beginning to the end. There's no place for argument. You are God all by yourself. You got the times and seasons
thousands in your hands. You got the light out of darkness. You don't need opinion of men to be the God you are. But in your mercy, you have called us your own. You are God from beginning to the end. There's no place for argument. You are God all by yourself. You are God from beginning to the end. There's no place for argument. You are God all by yourself. You are God from beginning to the end. There's no place for argument. You are God all by yourself. This is the time to say goodbye. This is the time to say goodbye. This is the time to say goodbye. This is the time to say. I play the piano, piano, piano. He plays the piano in another world. He plays the piano, piano, piano. He plays the piano in another world. This is the time to say goodbye. This is the time to say goodbye. This is the time to say goodbye. We also thank God because we have confirmed we are back to school. We have confirmed we are back to school. Na tunacokeria mwathani ngatho ni undu ngiacoka maundu ni magite magicokagara uria kwagiriire. Ngai amurathime. Mutungate no gutuinira ari wa muico nigetha PCMF na umeharirie gucokia matharaita. Ronda yaroka o maido tagiukaga ona nie ni guoya kamweke gaka mondarita nigetha he a family no my condolences tondu nie ndamurirwo guku miaka 37 years ago ndahereirwo license guku Wambui ngiamurirwo Komuthai na ithe wa Thuo niwe ndanetwo ni kanitha athomithie kanitha. Ugo KPCA kiria ngoragwo nakio aria ndungatite tondu mukirio guku nginya ngaritaya ndathomithirio ni muthuri uyu ithe wa mwanake uyu wi haha na ni 1983 na 84 ndamurwo ngirorio ya Nyeri. Koguo ni tuyaine na Thuo miaka mingi tondu niwe wari hakuhi na age yakwa niwe twajukaga nake na kwaria philosophy na uguo mwaigua mathaa ona mamathaa kuria mwana ona ngiiga ndathomithirio ni ucio wetu guka wa mathaa onake ni anyonereirie uria mathaa magi ni kumenyererwo ni kanitha na mbara iria ngoretwo nayo kanitha-ini ni ya kwira andu matige guthukia mathaa tondu ni athomithirie philosophy itagwo ati kuma riria aciarirwo ti uyu ni ithe ndari ona mundu ukuherithio ni guthie mbere ya thaa aherithagio ni gucererwo. Hindi iyo twari guku muiritu umurona munene oguo ari wa mwaka umwe na nuthu na riu ni mutumia wene koguo ni miaka mingi tukuina rwimbo tugwitikia ati ni taruo rungirainwo ni Thuo korwo ni hindi aratugira kwa heri tigathire kahinda kau na ruo rwiragwo hindi iria ngakinya gwaku mwathani wa njeta. Na tondu ndi mu Presbyterian na ni muona moderator elect ye haha
nĩ egũtwĩrĩte atĩ tũrũmĩrĩre wega mĩtugo ya Presbyterians, na nĩ tũgũkĩrora kana ũguo augire nĩguo gwĩka kuma mweri wena. Rĩu mĩtugo wa Presbyterian tũkwambĩrĩria kũnũra ona wakorwo nĩ wĩ rwĩmbo rũrũ ndũkaine tondũ ndũkwandĩkithĩtie ũthikĩrĩrie. Kĩu nĩkĩo KPC. To sing. Hĩndĩ ĩrĩa ngakinya gwaku Mwathani wanjĩta, nĩ kũnoga ndĩgũkũthĩ wanjĩta hurũke. We gĩthimi kĩa ngoro yakwa menyerera, ndikana gwekwa ngoma nĩ ũritũ wa mehia. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩ gĩtanda-inĩ ndingĩenda gũteta, ndahinyĩrĩrio nĩ mwĩrĩ menye nokainũka. We gĩthimi kĩa ngoro yakwa menyerera, ndikana gwekwa ngoma nĩ ũritũ wa mehia. O mũthenya nĩ kũrĩ na kĩeha, o mũthenya tũinũkaga na njĩra nyingĩ ma. We gĩthimi kĩa ngoro yakwa menyerera, ndikana gwekwa ngoma nĩ ũritũ wa mehia. Ngakena mũno niĩ nĩngakena rĩrĩa gĩkuũ gĩgatorio araika mandũnge. We gĩthimi kĩa ngoro yakwa menyerera, ndikana gwekwa ngoma nĩ ũritũ wa mehia. Acia yakwa na arata akwa ũkai tũgeithanie, maathani marathira nĩngwenda kũinũka. We gĩthimi kĩa ngoro yakwa menyerera, ndikana gwekwa ngoma nĩ ũritũ wa mehia. Thank you. Nĩ tũgũcokia ngatho nĩ ũndũ wa ũguo twagoca Mwathani na nyĩmbo. Kahinda gaka nĩ PCMF tũkuona nao magĩka program yao ya gũcokia matharaita. PCMF maine rwĩmbo tũcokie matharaita. Ario ithe witũ ririkana yotani wa Ngai ũrĩa ahotanĩire
andũ ake ũgwati-inĩ watho ciao iria ciamarũmĩrĩire ciothe ikĩng'aũranĩrio mũheo-inĩ wona ndĩtũnĩndĩtĩkagia wona ndĩtũnĩndĩtĩkagia nĩguo ndutage wĩra wa Mwathani ndĩũrutage na kĩyo ndĩhokete hinya wake tondũ nĩ njũĩ igai rĩakwa rĩho wendani wanyu andũ a Ngai nĩ ũtuĩkage ũrĩa ũtarĩ ũhĩnga ũndũ mũũru ũthũragei naguo ũrĩa mwega mũrũgamagia hakwendana na ariũ ake a Ithe witũ mũndũ nĩendagia ũrĩa ũngĩ wona ndĩtũnĩndĩtĩkagia wona ndĩtũnĩndĩtĩkagia nĩguo ndutage wĩra Mwathani ndĩũrutage na kĩyo ndĩhokete hinya wake tondũ nĩ igai rĩakwa rĩho gĩai na ngoro ya umandũ ha ũhoro baitie kĩyo menyagai mũtikaũtwarĩre rekei ngoro cianyu ihĩagĩre thĩinĩ mũtungatagĩre witũ wona ndĩtũnĩndĩtĩkagia wona ndĩtũnĩndĩtĩkagia nĩguo ndutage wĩra wa Mwathani ndĩũrutage na kĩyo ndĩhokete hinya wake tondũ nĩ njũĩ igai rĩakwa rĩho kenagai nĩ ũndũ wa ũrĩa mũrĩ na kĩrĩgĩrĩro hĩndĩ ya thĩna kiragĩrĩriai nakuo kũhoya andũ aitũ rũmanagĩriai kũhoya na mwĩkagĩre kĩyo mũthenya wona ndĩtũnĩndĩtĩkagia wona ndĩtũnĩndĩtĩkagia nĩguo ndutage wĩra wa Mwathani ndĩũrutage na kĩyo ndĩhokete hinya wake tondũ nĩ njũĩ igai rĩakwa rĩho ndeithagiai andũ arĩa mũre mabataro-inĩ mao na mũtũre mũmagwataga ũgeni andũ arĩa mũnyariraga maritha mĩgayo nao na mũmenye mũtikana marume wona ndĩtũnĩndĩtĩkagia wona ndĩtũnĩndĩtĩkagia nĩguo ndutage wĩra wa Mwathani ndĩũrutage na kĩyo ndĩhokete hinya wake tondũ nĩ njũĩ igai rĩakwa rĩho tuko live Facebook, address ni PCA Kaboi Church, tena tuko YouTube. That's why we are not projecting. If you want to follow what we are doing kwa Facebook na YouTube. Thank you. Naendelea.
wako huko asimame tafadhali. Mahali huko zaidi wamesimama tunawaona. Marĩtwa Mwihaki wa Mwaura. Ainda mũrĩega. Marĩtwa Mwihaki wa Mwaura. Nĩ chairman wa PCMF mũciĩ wa Wambui. Mũrũ wa ithe witũ wĩ haha arĩ mũrũmĩrĩri hamwe na ithuĩ. No arĩ vice na nĩ chairman. No rĩu mathaga make nĩ tũkũmaneana nĩgetha makaigwo harĩa marĩ na nĩ ngũmanengera chairman wa PCMF parish level. Thank you very much. Nĩ ndamũkĩra mathaga maya marĩtwa makwa nĩ James Gatheca wa Magũthĩ na nĩ chairman wa PCMF parish na handũ-inĩ ha kĩama gitũ kĩa PCMF nĩ nguoya mathaga maya ndĩmanengereire mũtungatĩri nĩguo nake amanengere family ĩmaige harĩa magĩrĩire nĩ kũigwo atĩ yona yamona ĩkarĩkana wĩra wa baba wao. Ndeka ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani witũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ ngwamũkĩra matharaita kana mathaga ma David Thuo Karanja. Tũraiga nĩ matharaita nĩ mathaga nĩ tondũ wĩtĩkio wa mũndũ na gwĩtĩkĩra ũhoro wa Ngai na gwĩtĩkĩra gĩkundi ta gĩkĩ na kwĩyumĩria openly. Icio nĩcio iteithagia mũndũ kũhũrana na shaitani. Ũngĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie na ndumbũraga shaitani no egũkũ attack. So one way ya kũhota shaitani nĩ kwĩyumĩria openly. Ugani nĩ ndĩnyitithania na kĩama gĩa athuri kĩa Presbyterian Church Men Fellowship na nĩ ndĩrũmagĩrĩra maũndũ marĩa mathanĩtwo nĩ kanitha ũcio. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ũkũhota kũũranwo na njemo cia shaitani na nĩkĩo tũraiga maya nĩ matharaita marĩa makoretwo akĩhũthĩra kũhũrana na shaitani tũgakĩmekĩra thĩinĩ wa kanyamũ gaka no nĩ wĩtĩkio ũrĩa arĩ naguo igũrũ rĩa kĩama gĩkĩ na maũndũ marĩa aretĩkanĩtie namo megiĩ athuri a Presbyterian. Na rĩu ĩno no kĩndũ kĩmwe gĩa kũmuonia ũrĩa dadi arĩ mũndũ ũtuaga matua na akamarũmĩrĩra na agakorwo arĩ mũndũ wendete Ngai. Gĩkĩ nĩ kĩama gĩkoragwo gĩkĩruta na ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai na kũrũgama ta mũthuri wĩtigĩrĩte Ngai na gũtungata mĩciĩ na gũtungata ciana na makĩria maũndũ mothe erĩ. Nĩ twakĩigua nginya nĩ ararĩ mũndũ ũroimbũraga Jesu nĩ mũhonokia wa muoyo wake. Rĩu tũkũnengera ciana na mũtumia nĩgetha rĩrĩa mwĩkũu mũciĩ-inĩ angĩkorwo harĩ ũndũ mũngĩkorwo mũkĩririkana wa goro mũno nĩ atĩ your dad nĩ arendete Ngai na nĩ arenyitithanĩtie na kanitha ũrĩa kwagĩrĩire and he was a member of the Men Fellowship. The only group ĩkoragwo ĩrĩ ya athuri apart from elders acio nĩ ndungata. Ĩno nĩ group ya athuri na nĩ ũndũ ũkoragwo ũrĩ ũndũ mũhũthũ gũtua itua na kũrũmĩrĩra na gũkinya hau arakinyĩte. Ũndũ ũcio ũngĩ he was also in leadership na nĩ tũkĩiheo icio mũrĩ onacio. Ngai amũteithie nĩgetha mwena ũndũ ũyũ ũkamũmĩrĩria na ũgatũma mwende Ngai makĩria. Nĩ kwenda mũke mwamũkĩre nĩgetha mũtũre mwĩgwatanĩro ĩyo. Gaka no kaũndũ ga gũtũra kamũunifyĩte as a family. Nyitanĩrai inyuothe ciana all of you. Na nĩ ndĩrona hau twĩna njamba twĩna arũme a Men Fellowship. Ihinda rĩu rĩakinya, I know now you are in brigade, you are also in youth. Ona ihinda rĩu rĩakinya mwatuĩka athuri nĩkĩo no mũkarũmĩrĩra ũndũ ũyũ wa dadi nĩgetha itunda rĩrĩ na mũtĩ ũyũ ũthiĩ na mbere na kũrirũka na matunda maya mathiĩ na mbere na kwenjwo thĩinĩ wa family ĩno. God bless you. May the Lord continue to comfort you.
Thank you. We have a message from head office. Nikatomithome tucoke tumunengere. Right. Twina condolences kuma head office wabici ya PCMF, Presbyterian Church of East Africa, Presbyterian Church Men Fellowship, to the family of the late David Thuo Karanja. We in the PCMF office have learned with grief the death of David Thuo Karanja. The late David Thuo Karanja was an active member of PCMF of PCA Wambui Church, Wambui Parish, Wambui Presbytery. We hereby send our heartfelt condolences, and our prayers are with you during this time of grief. The Lord calls us to be in fellowship with Him, salvation, service, that is work, and finally calls us to His eternal home, rest, awaiting the call to account or judgment. So, my dear brothers and sisters, be strong and immovable, working enthusiastically for the Lord, for you know your labor in the Lord is never in vain. 1 Corinthians 15, verse 58. May the Lord keep your hearts and minds in perfect peace. Yours in service, Reverend Henry Gasheru Kaira, PCMF Director, dated 8th January 2021. That letter also belongs to you, family. Ni condolence ya kuma director wa PCMF. So that was also known as a member there. Koguo ni thengio na tuyo na yecio no part ya guthina bena ukimumiriria muige wega hindi mwe mugahota kugia na hinya wa guthoma maundu macio mothe. Thank you. We also have okay. Sawa. Thank you Jama, Ngai amurathime, reke ituthie na mbere. Mahurire iruhi. Rĩu tũkwĩharĩrĩria nĩgetha tũigue tũgĩthomerwo ithomo ritũ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Script ĩrĩa gũkorwo igĩtũhe kiugo kĩa ũmũthĩ. Bwana asifiwe. Nĩtũgũthoma ithomo rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkũrona thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 10. Tũrutie mũhari wa 25 tukinyie 37. Luke chapter 10 verse 25 to 37. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Gideon Kamũrĩ wa Gathua.
Mwathani nĩ ahonoketie ngoro yakwa ndĩmũhunjia kũrĩa kanitha witũ wa Roresho Parish. Kĩtũ thome. Na rĩrĩ, mũrutani ũmwe wa watho akĩrũgama akĩmũgeria akĩmũria atĩrĩ, mũrutani, ngwĩka atĩa nĩgetha ngagaĩrwo muoyo ũtagathira? Nake Jesũ akĩmũria atĩrĩ, kwandĩkĩtwo atĩa watho-inĩ wa Ngai? Ũthomaga atĩa? Nake akĩmũcokeria akiuga atĩrĩ, nda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe, ona muoyo waku wothe, ona hinya waku wothe, ona gwĩciria gwaku guothe. Na ningĩ endaga mũndũ wa itũra rĩanyu o ta ũrĩa wĩendete we mwene. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ wacokio ũhoro o wega, ĩkaga o ũguo na nĩ ũgũtũũra muoyo. Nake mũndũ ũcio akĩenda gwĩtua mwega agĩcoka akĩũria Jesũ atĩrĩ, mũndũ ũrĩa wĩtagwo ũũ mũndũ wa itũra ritũ nĩ ta ũrĩkũ? Nake Jesũ akĩmũcokeria akiuga atĩrĩ, kwarĩ mũndũ wathereraga athiĩ Jericho oimĩte Jerusalem, nake agĩkorwo nĩ atunyani, nao makĩmũruta nguo ciake, ona makĩmũhũra, magĩthiĩ makĩmũtiga atigairie hanini atumbũkane. Na gũgĩtuĩka atĩrĩ, atĩ nĩ kwarĩ mũthĩnjĩri Ngai wathereraga akĩgera njĩra ĩyo, nake ona mũndũ ũcio akĩhĩtũka o mũkĩra-inĩ ũrĩa ũngĩ wa njĩra. O ũguo no taguo Mũlawi nake agĩkinya o handũ hau, nake amuona akĩhĩtũkĩra o mũkĩra-inĩ ũrĩa ũngĩ wa njĩra. No rĩrĩ, Mũsamaria ũmwe agĩthiĩ ũgeni agĩkinya o hau arĩ, nake amuona akĩringwo nĩ tha, agĩthiĩ harĩwe akĩmuoha kũrĩa atihangĩtio, agĩgũitĩrĩria maguta na ndibei, agĩcoka akĩmũhaicia igũrũ rĩa nyamũ yake we mwene, akĩmũtwara o kinya nyũmba ya ageni, akĩmũmenyerera. Na mũthenya ũyũ ũngĩ akĩruta ciringi 2 akĩnengera mwene nyũmba ĩyo ya ageni, akĩmwĩra atĩrĩ, mũmenyagĩrĩre, na rĩrĩ, o kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ angĩruta nĩ ũndũ wake nĩngakũrĩha rĩrĩa ngoka. Rĩu rĩ, andũ acio atatũ ũgwĩciria nĩ ũrĩkũ wekire ũndũ mũndũ ũcio wakorirwo nĩ atunyani o ta ũrĩa mũndũ angĩkwo nĩ mũndũ wa itũra rĩao? Nake mũrutani ũcio wa watho akĩmũcokeria atĩrĩ, nĩ ũcio wamũiguĩrĩire tha. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ ũgekage o ta ũguo. Mwathani rathime ithoma rĩake. Thank you. Nĩ ũndũ wa tũthomera wega mũno, Ngai akũrathime. Rĩu tũkĩharĩrĩria kũigua kiugo kĩa Ngai, tũkũrũgama tũrute program, hena rwĩmbo rĩna hau thutha hamwe na Mwathani o mĩndĩ na mĩndĩ. Tũgamai please. Ona nĩ tũikarĩte thĩ mũno, tũrũgame tũkĩnogokaga na tũine wega twĩ hamwe thĩinĩ wa program hamwe na Mwathani o mĩndĩ na mĩndĩ. Hamwe na Mwathani o mĩndĩ na mĩndĩ, nĩndakena ndaigua nĩguo gũtariĩ, rĩu ndĩ gũkũ thĩ-ĩno ndĩna magerio, roba urũkanda nyũmba-inĩ yaku nĩ kũrĩ cikaro, na ngoro yakwa nĩ kwenda gũka gwaku narua,
aria me kuria nja tondu ndona kuria andu nja na inyu mukire thiini ikaigua koguo kunyonia ni muranjigua. Thank you mwathani agocwo. Happy New Year. Ni turacokeria Ngai ngatho ni undu wa gutuhe mweke uyu tukorwo twi guku ni ihinda riake hai no Ngai aria wira-ini tore tukugite hau mbere tiri undu ekaga wi mahitia ni tondu niwe waheanire Thuo na arona ihinda riake rikinye hau na no twende kuria ciuria nyingi no mwathani hitho ciake ni ciake na noguo tugugitikira ngurehera birambi ciakwa kwi family ya Thuo, mutumia na ciana ona aciari ithe wa Thuo, nyina wa Thuo aria maciaranirwo nake ona aria angi metairwo nake ni tondu gikuo riria gioka kihutagia andu na njira itiganite o uria mundu ahutitio ni gikuo kiu mwathani amucerere na amuhorerie ni tondu andu matihutagio na njira ihanaine kuri magaga kuhutio ndagika iyo magacoka thutha-ini uhoro ucio gaikaraga ukimathinagia koguo nao no mekubatara mwathani akorwo nao beyond this day na riria mundu akwirwo etuikaga ta murimu otocio Thuo arari naguo ni condition yo turaga nayo ya gukwirwo ni mundu waku nduvakambaga biu ati ugatuika na wahonire uhoro wa gukwirwo na miaka ingithira igana no Ngai ni akuheaga uhoti wa guikara na condition iyo ya gukwirwo. Maitu ni erega kuhuruka mweri wa August mwaka ucio rathirire na no ngirakiraga ngaigua tari oira koguo condition ya gikuo ya gukora no nginya Ngai aguteithie kumimanage tondu kirakiraga ukaririkana kaundu gakagwetwo rwimbo rukainwo kana ukona kabica kana ukona mundu mari urata and the memories become fresh. So ni therapy ya Ngai itumaga mundu hote gutura na kumenya tondu na ithuĩ no tugagithie no wega gwitikira ati ihinda riu ni ikinyu na kurekia na njira iria yumanite na kwa Ngai ni undu wa wega wake. Ni ngumenyithanitio kuri inyuĩ na ni ngugeithanitie hau kabere thego mutahi Jesu ni mwathani na ni muhonokia wa ngoro yakwa ni ahonokirie ni anduritie thiini wa uhonokio ti undu wa kwagirira ti undu wa uthingu no ni tha nyingi iria ikinyagiria andu ake na ngakena ni kumenya ati ndina muoyo mbere ya gikuo ona ningi no njirirwo muoyo thutha wa gikuo nikio tuina tukoiga nimeahidiwa ufalme mwema na hata nikifa nitatawala tena. Koguo ndina uiro ucio wa Jesu ngoro-ini ni undu niwe unginyetie hau. Family no ndimiwe matuko maingi kugerera kwi mutungatiri baba witu awa witu ithe wa Thuo uri uturerete nie tani ni anderete muno ni tondu riria ndarikirie githomo gia thukuru ndatumirwo presbytery no riria gutari Komothai gutari kia Mathare gutari Ruiru gutari Kiambu yari presbytery mwe ya Wambui ngitumwo guku na ndagitrainagwo ni athuri acio akuru na ni ngenaga ni undu wa uhoro ucio. Koguo aria manjui kwi maundu monaga utungatiri-ini wakwa uhana athuri acio akuru. Bwana asifiwe. Utungatiri wakwa ngikwo DNA ndungiaga ithe wa Thuo thiini waguo ndungiaga the late John Foro ni tondu athuri acio mari athuri agoro mamenyagira Presbyterian na makamenyera witikio na makenda kanitha wao tondu matiokite utungata-ini ni kwari indo nyingi mokite ni tondu mari na ritana na magitrainwo ni andu mamatrainite wega nao magitikira gutrainika na ni matigite mawira mangi tondu mari arutani ndatwira twiria. Koguo matiokite utungatiri-ini moke macarie indo mokite ni tondu ni mendete Ngai. Koguo kwi maundu maingi muno tungithoma kuma kurio ona uguo kwirwo uhoro wa kumenyerera mathaa na to macio moiki ni mari maundu maingi muno tondu na riria ndamurirwo ndatumwo kuria Komothai I took over from our dad ithe wa Thuo na ni ndarutire maundu maingi muno ona uhoro wa guthie maguru tondu umaga guku agathio Komothai na ndegucererwo ona koira ona gutari ngari ni aguthie na kinyo mathaa maria magirire. Koguo uhoro ucio no ndeithirio na nie kumiriria utungata-ini na kwaga gutuika ati ni ndira demand too much kuma kuri andu aria ndatungata ni tondu sacrifices cia athuri acio ni cia goro muno. So twina ngimenyete family no kuma hindi iyo
no ngaithie ngikimenyanaga na andu ake thutha ucio kuria Kahawa Sukari ona kuria mwena wa Utawara na kuria kungi ngagithie ngimenyanaga nao na kwoguo ndikire wa family no by extension ni undu wa gwitanwo kuu twetanitwo nao uhoro-ini wa witikio. Mutungatiri Christine, thank you very much ni kuhe mweke ni tondu uyu ni mucirika waku umana kihoto gia gutongoria na uhunjie no ni utwikire generous enough na watu etikiria gutwika part ya githomo gikio na moderator wa presbytery ona ke gukorwo hamwe na ithui na atungatiri ya mokite ni undu wa kuonania solidarity na console family. Toguo mugweteirwo mwaka ucio rathirire mweri 8 oto muthi kanitha wa PCA ni wari na githurano ni undu wa kwihaririria ni undu wa April kwambiriria General Assembly ya 23rd tondu ya 22nd ni rathira. Kanitha uyu witu ni wa General Assemblies na ya 22nd igathira April koguo ya 23rd yambiririe na o General Assembly ikiambiriria ni karogwo na moderator wa General Assembly either agatwarithia uria urari kwa konda arikitie ihinda riake kana no nginya thurwo kana gwagethurwo nge mweru na ngaigua nyihite ni tondu hindi kura iraikirio mwathani ni aheire wira ucio na kwoguo ngaigua kunyiha ni undu wa kuheo ni Ngai mweke ucio wa gutungata ti ugi ti kumenya ti kwiyaririria no tha cia Ngai na kwoguo ni ndihariirie turute wira hamwe na inyue a Presbyterian but even beyond Presbyterian tondu kanitha uyu ni wikaga maundu maingi mari nja ya PCA tondu na hindi ria wakireganire na irua ria andu anja 1929 twairitu a PCA wagitagira iritu a bururi wothe no kiuga no kimenwo no kiinirwo muthirigu no kiuga twaigana twarikia noguo niguo riu bururi wothe ugaga ona kanitha uyu 1969 ni mukuririkana ni kwanyuagwo cai utari cukari matura maya mamwe maingi ma Gikuyu-ini kwe cai wanyuirwo na kanitha wa Presbytery ukiuga ithuĩ cai ucio ti mwega na ndwagĩrĩirwo nĩ kũnyuo aria angĩ magĩkira no kanitha ukiuga tutasimama hapo no horo ucio ndwari wa guteithia aria mari a PCA koguo nĩkĩo ndoiga rĩrĩa mũndũ aheo jukumu ya ũrĩithi wa kanitha ndaheagwo arĩithagio gakundi kau kanini aheagwo ũrĩithi igũrũ rĩa kanitha ucio wake number 1 andũ arĩa othe etĩkia ona arĩa matarĩ etĩkia andũ a ndũrĩrĩ ciothe mabũrũri mothe ona internationally tondu rĩrĩa the late very reverend Dr. Gatu aririe ũhoro wa moratorium ũhoro ũcio ũgwetagwo thĩ yothe ũhoro wa moratorium no wanjitegemea waragio thĩ yothe koguo nĩ thĩ yothe yaiguire ona angĩkorwo warĩirio gũkũ gwa PCA nĩ ũndũ woguo wĩra ũcio twĩtĩirwo nĩ witũ ithuothe na nĩ ũkũhutia sector ciothe cia bũrũri cia economy politics social life so on so forth nĩ ũndũ woguo nĩ tũgũkĩhoya Ngai atũtongorie tondũ wĩra ũkĩrĩ mũingĩ no wega naguo ũtugi wa Ngai nĩ mũingĩ gũkĩra challenges koguo twehitha ũtugi-inĩ wa Ngai maũndũ maingĩ mega nĩ megwĩkĩka. He ibuku ngoretwo ngĩthoma ndirĩkĩtie rĩandĩkĩtwo nĩ mũndũ wĩtagwo E.N. Wanyoike. E.N. Wanyoike is a grandson to Reverend Wanyoike Kamawe. Ucio nĩ mũgũkĩrigwo nĩ we arĩa akũrũ wa Kamawe githĩ ndagĩciarĩtwo gũkũ kwa Mbarĩ Gathirimo na akĩingĩra GMS akĩrerwo nĩ nabu na nabu athikĩtwo haha harĩa mũtoĩ mumisheni goimĩte America na family na rĩu grandson ũcio wa Wanyoike nĩ andĩkĩte ibuku rĩtagwo An African Pastor akĩaria ũhoro wa guka wao na mawĩra marĩa arutire gũkũ agĩcoka agĩthiĩ mwena wa Komothai akĩgĩa mũciĩ kuo agĩcoka agĩthiũrũrũka matũũra macio mothe na nginya ũhoro ũcio wa irua rĩa andũ anja nĩ awarĩtie na agakiuga ũrĩa kwarĩ kũritũ mũno kũgirĩrĩria ũhoro ũcio na ũrĩa mũthĩrĩgo wainirwo na ũrĩa mathire na navu ũrĩa Wanyoike mathire na navu kakĩhumbu-inĩ andũ arĩa matacainĩte kĩrore makiuga no mekũrĩa gĩathĩ makĩrwo gĩathĩ kĩrarĩo nĩ arĩa mekĩrĩte kĩrore makiuga gĩathĩ no nginya tũrĩe
tondu gĩathĩ ti kĩaku ndabu ona ti kĩa atha tondu atha ũrĩa wa Church of Scotland wa thogota nĩ watongoretie ũhoro ũcio makĩmwĩra gĩathĩ ti kĩa atha na ti gĩaku koguo nĩ kwagĩire commotion gĩathĩ gĩtiakĩrĩirwo nĩ tondũ naguo kanitha no warũgamire ta kanitha no ndathoma ngaigua kũndũ kũingĩ na nĩngwendaga kũgweta kaũndũ kau maũndũ maingĩ marĩa marĩ ma ũndũire andũ arĩa mamatigire nĩ kuona monire matirĩ na umithio na makĩona matiratwarana na mahinda koguo ti kũrazimishwo marazimishirwo nĩo marorire makĩona makĩona maũndũ maya kũringana na mũtũũrĩre wa matukũ maya maũndũ maya matirĩ na umithio so makĩanjia kũmatiga one after the other matiatigire hĩndĩ ĩmwe na matiarazimishirwo tondũ ona acio maregaga gĩathĩ merĩtwo akorwo ndũgũkĩhotana na kanitha-rĩ no ũgĩcoke bũrũri-inĩ no nĩ waigua no marenda gũikara kanitha marĩage gĩathĩ na me bũrũri-inĩ magakĩrwo aca tũtingĩtukania maũndũ macio merĩ tue itua rĩmwe na wathoma nginya ũhoro wa thibitarĩ tondũ gũkũ kwarĩ thibitarĩ ona cukuru andũ matiarazimishirwo moke cukuru na matiarazimishirwo moke mathondekwo nĩ kuona monaga mũndũ ũrĩa wathondekwo na ndawa cia mĩceni nĩ ahona na koguo arĩa angĩ makerirĩria koguo ũrutani ũrĩa ũkĩte matukũ maya ma kuonania tarĩ maũndũ macio arĩa ndũgũtigithio matigithio kĩa hinya ũcio ti ũhoro wa ma watu hawakulazimishwa kuacha tamaduni zingine na zile zinazofaa zilibakia zile zilizopitwa na wakati ziliachwa koguo mũtigetĩkĩre andũ a Ngai gũcokio maũndũ-inĩ marĩa andũ voluntarily mareganire namo Bwana asifiwe maũndũ marĩa o ene metuĩrĩire na nĩo mamboĩ na makona wega wamo we na ndũmoĩ tondũ ũrerwo ũhoro wamo we nĩ kwĩrwo ũrerwo arĩa mamekaga nĩ monire maũndũ maya gũtirĩ kũndũ maratũtwara na he mangĩ moka na karisha yothe ĩthiaga ũguo kũngĩũka ũndũ mwega karisha nĩ yoyaga ũndũ ũcio ũngĩ woka ĩkaũingĩria thĩinĩ wayo kwa hivyo wale waliokuwepo wakati huo ndio wao walichagua kuachana na mambo hayo wakaamua kwenda shule hawakulazimishwa wakaamua kuacha tamaduni zingine kama tohara ya wamama hawakulazimishwa waliona faida wakaamua kwenda hospitali watibiwe na dawa za kisasa hawakulazimishwa Bwana wewe unaambiwa urudie mambo ambayo yaliachwa na wale walikuwa na wameyazoea arĩa mamonete na mona nĩ megane matigire no rĩu we na niĩ tũtarĩ kuo nĩ ithuĩ tũratuĩka arutani maprofesa ndeto itarĩ nyandĩke kĩrĩra gĩa tũhũ ni ithuĩ kanitha-inĩ tũtikĩranaga ũhoro wa ma ni kĩrĩra gĩa tũhũ ũgakoraga nĩ ithuĩ tũrakĩheana mũno na arĩa marakĩheana amwe na matiarĩ kuo hĩndĩ ĩyo nĩ kwĩgereria kwĩragwo na gwĩkagwo na athuri aya akũrũ nĩ marutire wĩra mũnene mũno wa gũtigana na maũndũ macio koguo Mwathani atũteithie kũrũgamĩrĩra ũkristiano witũ na kumtetea Yesu Bwana asifiwe mteteeni Yesu ndivyo tunaibanga kwa kanisa tusimame imara katika neno la Bwana na tusiwe watu wanatoka pande hii wanaenda pande ile ingine na maũndũ macio no tũgũthiĩ twarĩtie tũteithĩtio nĩ Ngai ngamũrehera ngeithi kuma mwena wa Shogoria South kũrĩa tũrarĩ ira o mathiko ma ithe wa mũtungatĩri koguo salamu hizo zote mpokee na sababu wakati umesonga tutaingia kwa neno na tuombe nena na roho zetu Mwenyezi Mungu unafaa umetuleta hapa kwa sababu nzuri ingawa ni wakati wa majonzi tunakuomba ulishe roho zetu hasa familia iachwe imejengeka wakiwa bora wakiwa na matumaini ya leo kesho kutwa na siku zijazo na hata sisi tuko hapa tunataka kusikia kutoka kwako wewe ni mwaminifu utatulisha na hilo neno litatubadilisha kwa imani tuomba katika jina la Yesu Kristo mwokozi wetu amen Injiri ya Luka gĩcigo gĩa 10 mũhari wa 25 nginya wa 37 nĩ ũhoro tũĩ wa Msamaria mwema na Luka maandĩko-inĩ make nĩ ageragia gũkinyĩra maũndũ marĩa mekirwo nĩ andũ arĩa matarĩ thĩinĩ matarĩ gatagatĩ-inĩ ka wĩra wa Jesu Kristo arĩa marĩ gatagatĩ-inĩ nĩ arutwo a Jesu no
Luka nĩ ageragia gũkinyĩra maũndũ mekirwo nĩ andũ angĩ, na nĩho mũrona haha akĩgweta Mũsamaria. Nĩ arĩtie ũhoro wa atumia na akarehe andũ arĩa marĩ na mawathe na akarehe ciana, nĩ tondũ nĩ arenda kuonania ũthamaki wa Ngai warĩ inclusive, ndwarĩ exclusive, ndwarĩ wa gakundi o karĩa ga thĩinĩ, nĩ warehaga nginya andũ arĩa matarĩ harĩa gatagatĩ-inĩ, na nĩ wacio maretwo amwe Mũsamaria mwema. Na thĩinĩ wa ngerekano ĩno ũndũ ũmwe ũreyumĩria na ũmwe tũkwenda Ngai atũteithie kũnyita nĩ atĩ cama wa mũtũũrĩre wa mũndũ rĩrĩa mũhuro wa riũa matukũ marĩa ahetwo, cama wa mũtũũrĩre wa mũndũ ti gwĩtungata, nĩ gũtungata andũ arĩa angĩ. Kĩrĩa gĩtigagia tũngĩhũthĩra rũthiomi rũu thĩinĩ wa mũtũũrĩre ũngĩthoma ngerekano ĩyo ti gwĩtungata, no nĩ gũtungata andũ arĩa angĩ. Tondũ nĩ twaheo andũ metungatire, na sorry tondũ marĩ andũ ta niĩ, mũthĩnjĩri Ngai na mũrawi, arĩa makorire mũndũ mũhũre makĩrora hathara ĩrĩa megũthiĩ ya mahinda na indo, makĩrora ũgwati ũyũ ũngĩmakora tondũ wahota gũthiĩ gũteithia mũndũ mũhũre akorwo nĩ gwĩtua aretua, harĩa angĩ mehithĩte kĩhinga-inĩ ũgĩthiĩ kũmũteithia makumĩrĩre. Makĩrora ũhoro wa watho wa Musa ũrĩa mũndũ athahaga ahutania na thakame na makĩria ya kĩimba, na rũgano rwa gũkũ ũhoro ũcio nĩ warĩtie ũrĩa ciimba ciateagwo gũkũ, na ũrĩa andũ mageririe gũthomithio mũno ũhoro wa gũcithika makĩregaga. Watho wa Musa naguo nĩ wageretie kũgirania andũ na kũhutania na ciimba na thakame. Nĩ ũndũ wa ũguo mũthĩnjĩri Ngai ũyũ na mũrawi makĩrora kuma mwena wao makĩremwo nĩ gũteithia mũndũ ũyũ Mũsamaria. Na Samaria matiarĩ rĩtwa rĩega kũrĩ Ayahudi, tondũ Asamaria matuĩkaga nĩ Ayahudi nuthu, tondũ kũrĩ Ayahudi amwe magũranĩte na andũ a ndũrĩrĩ ingĩ iria ciokĩte ikadominate kana igakonga area ya Palestine kabere kau, na rĩrĩa ciokire igĩkonga area ya Palestine ikĩgũrana na Ayahudi, ciana iria ciaciarirwo nĩcio ciatirwo Asamaria. Koguo Mũyahudi wamenyaga atuĩria family tree yao akona we matiga handũ magũranire na andũ a ndũrĩrĩ ingĩ, nĩ arĩ na pride atĩ niĩ ndĩ Mũyahudi karĩga. No aya Asamaria ona akorwo mena kaũyahudi rĩ tiega biũ, kũngĩtanwo mũcemanio wa Ayahudi aya matingĩingĩra. Ũta ũrĩa mũĩ kũrĩa Amerika rĩrĩa watho wa ngombo wahũthĩkaga nĩgetha aruti a wĩra maingĩhe arĩa marĩhũthagĩrwo nĩ arĩa mena mĩgũnda na mawĩra ta macio, nĩgetha ngombo cingĩhe, gwatuĩkire mũndũ o wothe wĩ thakame ya mũndũ mũirũ, ũcio nĩ mũndũ mũirũ ti mũthũngũ. Angĩkorwo in fact mũigire ũngĩkorwo wĩna itata rĩa thakame ya mũndũ mũirũ, we ndũngĩtarwo mwena wa thũngũ, ũrĩtaragwo mwena wa andũ airũ, tondũ nĩmonire manjia kuga ũyũ yake ti njamu mũno, enaga ũthũngũ thĩinĩ wake, aruti a wĩra nĩ mekũnyiha. Why don't you narrow it uge mũthũngũ rĩ nĩ ũrĩa mũthũngũ biũ, na ti mũtungatĩri witũ mũthũngũ. Mũthũngũ rĩ nĩ ũrĩa wĩna thakame ya ũthũngũ theri, ndarĩ handũ kwarorwo gwa guka wao na cũcũ wao gũtirĩ handũ magũranire na andũ airũ. No mũndũ ũracama gathakame ka mũndũ mũirũ itata rĩmwe tu, ũcio nĩ akodemwo. Rĩu koguo Asamaria makuagwo ũguo atĩ nĩ marĩ na thakame cia andũ angĩ, na nĩkĩo Mũyahudi ndangĩahũthĩrire kĩndũ kĩhũthĩrĩtwo nĩ Mũsamaria, na nĩkĩo nginya harĩa gĩthima-inĩ mũtumia aramaka Jesu akĩmwĩra amũhe maĩ, tondũ arataha na indo ciake. Mũtumia Mũsamaria arataha maĩ na indo ciake, agakĩrigwo atĩrĩ we na Mũyahudi rĩ na niĩ Mũsamaria rĩ ũgũkiuga atĩa? Ndũngĩhũthĩra indo iria hũthagĩra tondũ tũtinyitanagĩra. Nĩ ũndũ wa ũguo ngerekano ya Mũsamaria mwega ĩrarehe ũndũ ũtarĩ wa kawaida, no mũno ĩgatũringĩrĩria atĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ tũtũraga we na niĩ, ona angĩkorwo kwĩ maũndũ maitũ twĩkaga on a day to day basis
tutikae kuriganirwo ati cama uria munene wa uturo witu ni maundu maria twikaga magakinyira andu aria angi magateithia andu aria angi tondu mundu uyu Musamaria ni athukirie mahinda make tondu kuri athiaga ti kureretekaga no akiona mundu ina thina na akikua ihinda riake na akiriski muturire wake tondu toguo ngugite korwo mundu uyu aikarite haha abangite nigetha mundu uria uka kumuteithia nake ahurwo Musamaria ni ariskaga maica make koguo agithukia mahinda make kwa Ted kuri mundu uyu agicoka agithukia resources yake tondu amuigirire digiri iguru na digiri ndari ya gukua mundu ungi yari yake akimuiga digiri iguru akimutwara mukawa haria mutwarire akimubook na akiriha deposit na akiuga thutha ucio ri ni nduka akira mwene mukawa kiria giothe ari huthira koguo no aheire inconvenience ingi ya gucoka guka na ari tayari kuhuthira kindu gitari budget ine yake koguo mahinda maya tutwa tondu ni makuhi andu a Ngai rekei tumahuthire togwitungata tumahuthire na gutungata ona andu aria angi legacy ria nene muno ti ya maundu maria mundu acokanagiriria maria metainio nake na mari bata ndiroiga matire na bata no legacy ria nene kuringana na ngerekano eno no ria Jesu ameheanire ironeka ni ati kwi maundu maria tungika ma gutungata andu aria angi na macio ni legacy ria turaga maria ndikire nie mwene irio ndiara nie mwene maundu njikagira ciana ciakwa na andu aitu kindu nguraga gigetwo giakwa yes ni njega no icio itithiaga nja ya mundu itikiraga nja ya mundu ucio we mwene wikite maundu macio legacy ria ya gutura even as we celebrate the life of our brother is to remember that we have a challenge, we who are still alive, to try as much as possible to serve the Lord, to serve the community. And going back to the story of the missionaries that I started with, about what happened in this place. Imagine those people who came from the US, the American missionaries who came here. Even those days, America was greater than our country in terms of development. So there was a measure of sacrifice by those men and women. Tondu nafu makire na mutumia wake. Na ni mwiriria mokire. Mathire kwa munenge. Aya muri aguku. Thigiro tu akuririkana kuria mararaga na mburi. Thigiro re hare jona kono wa mahiga. Wahitukira ho uone. Wakiro wekiririkano gia teriria missionaries mokire. Around 1902 matwarirwo kwa muthuri mugikuyu na tondu gutiakire guest house mararirio thingira wake kuri araraga na no kuo mburi ciararaga nirona muthungu na mburi muthungu na mburi kare mburi na muthungu baikaradetie ku na bandika magakigore gwakinungaga ni mwire icego inungaga. That was ando acio ni andu mokite matiokite kuhura biashara magituika marakiririria uguo tondu biashara yo imia ni meguikara wega mokaga nigetha Ngai uria mahetwo marehere andu aguku magayanira andu aguku na niho ngwambiririe ngamwira hatiriri andu aria mari aguku kiambiriria ri ti kuringiririo maringiririo horo nio methurire tondu andu aguku acio a munenge na aria angiri nio mathire gucaria navu kuria ikaraga. Ugu ndio history iratwira ate moimire navu aikara na kuria thimbigua andu aguku athuri makiuga ona ithuĩ turenda muthungu witu atuhunjagirie uhoro wa Ngai magithie makigira muthungu makimurehe guku nigetha mahunjirie na makimuhe githaka giki koguo andu ni uhoro wa Ngai meitikirie yo ene ti kuringiririo maringiririo na mucinga navu ndari mucinga. But you can see the selflessness and the sacrifices that were made by people then. Na kiria kiratuma twage guthie mbere wega matuku maya turi ni twara kaundu kau ga gutungatana na gutungata andu aria angi. Maendeleo maria monekire hindi ona mari maendeleo manene muno mando kuma muturire uria maturaga tene makiadapt muturire uria mweru wahotekire tondu aria matongoretie uhoro ucio
matiokite kuhura biashara, matiokite gucaria indo tondu na gutiakire indo cia gucario, na matiokite kuri andu mangiacokire kwendeka, mokire kuri andu matangiendekire. Otoguo mucamaria mwega oire mundu utangiendekire, na kwoguo challenge ĩrĩa ĩho yaku naniĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũhoro wa kuga atĩ nĩ twagĩrĩirwo gũtungata makĩria ma comfort itũ, gwĩkaga maũndũ makĩrĩte comfort itũ. Atongoria tũhete wathani tũtige kũigua maũndũ me magigi ma indo cia mũingĩ ciũrĩte agĩtungata nĩ mũcara nena privilege nyingĩ, no icio itiraigana. No ũrĩa mũkora nĩ waiya indo cia mũingĩ ehokeirwo indo cia mũingĩ, atua gwaka bara ega kwona ndĩgũtũra nĩ tondũ indo iria nyingĩ nĩ acokia mwena wake. Ugakorwo na mawĩra kũrĩa andũ marutaga mĩario ĩrĩa mĩingĩ na ndiroiga nĩ mĩũru, nĩ mĩcara ũrĩa kũ-improve mĩgomo mĩingĩ ya andũ marenda kuma haha mathiĩ na matirona hau marĩ nĩ hegega gũkĩra arĩa matarĩ, tondũ kũrĩ andũ matarĩ wĩra. The few who are privileged to be employed, na tutikuga matikaigwo na condition iria ciagĩrĩire. No rĩrĩ gũtigagĩtuĩka rwĩmbo rũrĩa rũiguĩkaga rũnene mũno bũrũri ũyũ, chorus ĩrĩa nene mũno iguĩkaga ĩkĩiguĩka nĩ haki yetu, nĩ haki yangu, maũndũ makwa, kũrũmbũiya maũndũ makwa, kũmenyerera maũndũ makwa, ngũikara wega atĩa, harĩa ndaheo nĩ kwĩyũria handũ haha hangĩndua wega atĩa gũkĩra ũguo ngoragwo as a person. Kaita ngĩyũria nĩ atĩa ingĩtua andũ arĩa angĩ ega na position hiyo ndaheo na opportunity hiyo ndaheo, ũrĩa ingĩtua andũ arĩa angĩ ega. Ũhotani ũrĩa mũnene ũrĩoneka nĩ atũrĩka sacrifices ta ũrĩa arĩa marĩ kuo mbere, ta ũguo mũcamaria mwegekire, tondũ rũgano rwa andũ acio angĩ rũtiacokire kũgĩa na, ona angĩkorwo nĩ mekire maũndũ mao mũthĩnjĩri Ngai na mũrawi, rũgano rwao rũtiacokire gũtuĩka rũgano kũrĩ, tondũ rũgano rũrũ rwa Jesu Kristo ngerekano ĩno yake ĩkĩrĩkia kĩũria kĩrorio mũndũ ũrĩa orĩtie kĩũria koria atĩrĩ, harĩ andũ acio rĩ nũ wendire mũndũ wa itũũra rĩake, nake akoiga nĩ ũcio mũcamaria mwega, akerwo go and do likewise. Na ithuĩ noguo tũrerwo go and do likewise. Na ndĩroiga ũguo ngĩmenyaga mahinda marĩa tũrĩ ũrĩa mahana, mahinda ma kwĩmenyerera, mahinda ma gwĩcokanĩrĩria, mahinda ma kwĩyaka, mahinda ma gwĩthondeka. Koguo ũhoro ũyũ ũgakorwo ndũratũingĩra mũno, ũhoro ũyũ wa kwĩrwo atĩ gwĩ sacrifices tukwenda tuike inasikika kama iko mbali katika matendo, tunasikia na tunaelewa, lakini ikifikia matendo kidogo inatusubua, sababu tunataka mahali ambapo nitaingia mke na watoto wangu na extended family wanufaike at the expense ya hao wengine. Ninataka mahali nitaingia angalau niwe na kile ambacho sikuwa nacho, na hata kama ni kile niko nacho kiwe kikubwa zaidi, kiwe kikubwa zaidi ya kile ambacho nilikuwa nacho awali. Hiyo ndio inasikika kama ndio lugha, na hiyo ndio tunasema hiyo ni maendeleo. Kama ulikuwa hivi ukawa hivi vingine, ati hiyo ni maendeleo. Lakini ukweli ni kwamba maendeleo yaliyopatikana katika nchi hii na katika kanisa letu hayakupatikana kwa watu kujishughulikia, yalipatikana kwa sababu watu walijinyima. Kama nilivyoeleza historia hiyo ya kwamba kuna wazee walitoka Amerika wakaja kulala kwa mzee, hakukuwa nyumba ya wageni, wakaigizwa vingira kwenye kondoo, wakawa wanakaa huko, kisha wakapewa uwanja huu, na uwanja huu haukuwa wa kuvutia vile mnauona. Historia inasema huku kulikuwa kumejaa kichaka kibaya sana, ilistahili kifyekwe sababu kulikuwa kunatupwa miili ya wale wamekufa, kwa hivyo kulikuwa na mifupa. Lakini hawa wakasema wacha tufieke tu na tuondoe mifupa, tuzike mahali pamoja, ili tuone kama kuna kitu kizuri kinaweza kutendeka mahali hapa. Na wakaja hapa, na kuna wengine waliangalia wakaona haiwezekani, wakaenda makwao, wakaona hii kazi ni gumu sana, tena kujaribu kuelewa lugha ya watu ambao hawana they are not literate. You are trying to understand them, to speak with them. Kizungu na Kiafrika
ni lugha mbili tofauti sana. Githungu na thiomi cia Africa nĩ irahihanĩrĩirie mũno, tondũ niĩ ona niĩ nginya gĩthũngũ rĩu ona rĩu no nyonaga no kĩritũ, tondũ rĩ he ciugo njĩragwo atĩ tĩreta ĩno nĩ silent, ngoria atĩrĩ ĩkĩrirwo hau nĩkĩ, tondũ ĩkĩrĩ silent rĩ nĩ ya wĩra ũrĩkũ? Atĩ ũkĩrwo kiugo psychology wekĩra P ũkerwo atĩ waga kwandĩka na P ũkerwo ndũnandĩka wega, kana tiguo? Wamĩkĩra wamĩgweta ũkerwo rĩngĩ nĩ wahĩtia. Kĩũria ĩkĩragwo hau ya wĩra ũrĩkũ? Angĩkorwo ndĩrendwo ĩgwetwo matiandĩkĩo psychology ĩtarĩ na P. Niĩ ũhoro ũcio wa gĩthũngũ ndũrĩ wanjingĩra biũ, atĩ rĩtwa knife, oiga ke knife rĩu ningĩ ũkerwo nĩ wahĩtia, na no amakwĩrire ũmĩandĩke. Rĩu niĩ nĩ twahĩtanagia na mwarimũ tondũ arakĩnjĩra ndĩmĩandĩke na ndiramĩgweta ya wĩra ũrĩkũ, na niĩ gĩkũyũ gitũ gĩtirĩ ndemwa cia kwananga citũ twakĩra tũgwetaga. No rĩu ũkũrerwo atĩ andĩka kiugo psychology, ũgathikĩria psychology ũkandĩka SY, mwarimũ agagũceka tĩ ndũnagĩa, ũgagĩkĩra P ũgekĩra ũgakiuga psychology. Rĩu nĩ ũragĩciria mũthũngũ ũkĩte gũkũ agakora marĩtwa mena consonant igĩrĩ irarũmanĩrĩra, atĩ icio nĩ imathĩnagia mũno. Agakora mũndũ wetwo Mwaũra amwĩtaga Maũra tondũ W nĩ yamũhe thĩna nayo ĩ hau gatagatĩ-inĩ. Bora ciwe rĩu nĩ ũragĩciria andũ mokĩte kuma ũgeni-inĩ makĩgeria kũ understand culture ĩ kũraihu mũno na yao, na no meringĩrĩirie na nĩ magĩire arũmĩrĩri, na andũ no mahonokire, na injiri no yakinyire, na mandĩko no mandĩkirwo, na Bible ĩkĩandĩkwo na rũthiomi rũrĩa tũthomaga ũmũthĩ. Ũrĩa ndĩrenda kuuga andũ a Ngai mwaka ũyũ wa 2021, Mwathani witũ atũteithie gũkorwo atĩ ona angĩkorwo gwĩ gĩcunjĩ kĩmwe kĩa mũtũrĩre witũ gĩa gwĩtungata, tũtikage gĩcunjĩ kĩega gĩa gũtungata andũ arĩa angĩ, tũtikage gĩcunjĩ kĩega gĩa gwĩciria bũrũri witũ, tũtikage gĩcunjĩ kĩega gĩa gwĩciria kanitha witũ ũrĩa ũngĩtuĩka mwega, gũtigakorwo gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene kĩa mũtũrĩre nĩ gũcokereria maũndũ mwena witũ. Utamu wa maisha is to live for others. Utamu wa maisha is to invest resources on others. Life is short and should be spent not just pursuing our own, but pursuing even the interests of others. Thuo sasa tunaangalia legacy yake, na ni vizuri ana mke, ana watoto, lakini cha muhimu kuna mambo aliyofanya yaliyopita maisha yake. Naambiwa alihusika sana katika kushughulikia wazazi wake uzeeni, kuwapeleka hapa na pale, isipokuwa ni ugonjwa ulimlemea. There is a legacy we can celebrate outside his own self, na hata kazi alizofanya duniani na hata zile alizofanya kanisani. Wewe na mimi ambao tumepewa nafasi ya kuishi zaidi, ni nini tutakachokifanya zaidi ya maisha yetu ili tuige wale waliokuwa mbeleni katika dunia hii yetu, wale waliojitolea kwa njia kubwa sana wakati hii dunia ilikuwa, hii nchi yetu ilipokuwa giza, wakaigia huku wakafanya mambo ambayo yanadumu. Tondũ rĩu Ukristiano gũkũ nĩ mũnene gũkĩra kũrĩa woimire. Ukristiano wa Afrika nĩ mũnene gũkĩra wa Amerika. Ukristiano wa Afrika nĩ mũnene gũkĩra wa Scotland. Koguo andũ acio kũrĩ ũndũ mekire mũnene, tondũ gũkũ nĩkuo rĩu Ukristiano ũnenehete na iguo ũrakũra mũno. Nĩkuo kwĩna makanitha maingĩ, nĩkuo kwĩna andũ aingĩ marabatithio, nĩkuo kwĩna andũ aingĩ maraiyũkio, nĩkuo kwĩna andũ aingĩ maraingĩra ikundi-inĩ ta PCMF na Guild, unlike kũrĩa kanitha woimire. Koguo meaning ũrĩa mekire for us nĩ mũnene mũno, nĩ mũnene mũno.
ona githomo guko no githometwo muno ona gwakorwo macukuru no marabatara guthondekwo makiria guko githomo no githometwo muno ona gukira mabururi macio mamwe kwina andu mathomete muno na makamenya maundu maingi no kubatara mekubatara mara-inĩ githomo kia wega nigetha giteithie bururi no githomo ni githome muno guku ndiwe kana ni uwi ati kuri America andu aria marathuraga Trump ayaige people without college education andu aria gweko survey yani aya mathuraga Trump view seriously makoimena magathie githurano-inĩ makarara-inĩ na makoiga ndirenda gwikiria Trump na no mũrakĩmuona gwatuĩka kwĩna andũ aingĩ mũno America akũrũ na ethĩ matarĩ na college education na acio nĩo maiguaga Trump gakĩaria makaigua nĩ aroiga wega rĩrĩa oiga nĩ ekũ make America great again matiguaga great maiguaga white he is going to make America white again no ũhoro ũcio ũkamakenia mũno ũhoro ũcio nĩ makenagia mũno atĩ America will be made white again tondũ andũ aya irũ nĩ mamathĩnĩtie meciria-inĩ mao koguo angĩkorwo kwĩna population ĩtarĩ na college education nĩ ũguo America tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ yamũthurĩte ona rĩu nĩ aramũthurĩte na nĩ aramũthurĩte tondũ no mũrakĩonire marekire thikũ 2-3 hĩtũku koguo meaning maũndũ marĩa marutirwo na kũu tũkĩmoya-rĩ gũkũ nĩ maingĩrire na njĩra nene ona gũkũhĩtũka hihi kwao ona ĩkorwo kũrĩ na history nene mũno kwĩna history nene mũno ya maũndũ marĩa matige kuo-rĩ no kũndũ kũrĩa maũndũ makoretwo on the move nĩ gũkũ gwitũ because there is a youthful population ĩngĩka maũndũ manene ĩngĩhũthĩrwo wega. We have a very vibrant youthful population ĩngĩka maũndũ manene mũno tũkũbatara o ithuĩ andũ metĩkĩre harĩa mũndũ ehokerwo ageciria andũ arĩa angĩ ona akĩĩciragia ageciria andũ arĩa angĩ harĩa wehokerwo wĩ mwarimũ wa cukuru wĩ ndagĩtarĩ wĩ mũmenyereri wa mbia cia mũingĩ wehokerwo wĩra ona kanitha-inĩ ũkagĩaga na ihinda rĩa gwĩciria ta mũsamaria mwega rĩa gũtungata andũ arĩa angĩ. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. Thank you very much, our moderator-elect, for a very strong message that is really practical. So if you have to leave a lasting legacy, you can only do that if you serve others. Ati gukono kada ukaririkano ndũngĩririkano nĩ gwĩtungata we wika nĩ gũthiĩ out of your comfort, you go beyond our comfort, we serve others through our resources, through our time, and through any other sacrifice tũngĩhota kũ make. And that is when we can leave the best legacy. And we are proud tondũ rĩu turatungata mũthenya wa ũmũthĩ na nĩtũĩ nĩ athiĩte nĩ wĩra tũtigĩirwo nĩ Mwathani, but we are remembering that great life. He has left a great legacy. We can see it through the children, we can see it through the wife, we had it through the tributes, and even through the brothers. Koguo no mũndũ ũkĩyũria hihi weka ũndũ waku karegasi karĩa ũkĩgĩtigĩra andũ nĩ karĩku. Na nĩ ndakena nĩ kũigua atĩrĩ ithuĩ tikũreherwo twareheirwo kiugo rĩrĩa twathire gwetha kiu nĩ mũtĩigua andũ a gũkũ atĩ ithuĩ twathire gwetha mũthũngũ witũ na no wega arĩa matakĩrĩ mamenya hau nĩwega kũandĩra raini hau nĩthuĩ twanyotete na nĩkĩo kiugo gũkũ nĩ kĩrikĩru. By the way, kiugo gũkũ gĩtirĩ itherũ, kiugo gũkũ gĩtĩtwo nĩo mecarĩirie nĩo mendeire na gũtirĩ kũringĩrĩrio. Mwathani agocwo. Koguo nĩ wega atĩ in life let us also pursue the interest of others. Tiga kwĩenda o maũndũ maku self-centered, also think about that other person and make a sacrifice. Na nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai onawe mũtũrĩre waku nĩ gũtũra wĩ mũtũrĩre ũtangĩriganĩra na mũtũrĩre ũgatuĩka wa kũrathima andũ aingĩ. Thank you. It's a very strong message and very practical. Rĩu tũgũthiĩ na mbere na tũrete kũrĩkĩrĩria nĩtugaga nĩ wega kũmenya nyũmba ya Ngai ndĩũkagwo moko matheri. Na nĩtuga nĩ wega gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ Ngai atũheire thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio nake nĩgetha tũrute wĩra ũcio tũraruta. That is why we do thanksgiving, tũgeka offering, tũgĩcokia ngatho. Na ithuĩ thĩinĩ wa kanitha witũ wa Presbyterian
ngatho iria tucokagia hindi teno twendaga gu support the family tuheaga family nigetha nayo ithie na mbere tondu ino gutire mundu ngika budget ni mwigo horo wa Thuo mweri 30 thiari oroho kahinda kau kakuma 31st na riu nuona gukorwo kihundia rutaya ugakorwo ni wahota ku host andu atokorwo makihost on daily basis ko ti undu ukoragwo ri undu easy, and that is why we like supporting. We know no hakorwo he kaundu gatigarite ko kira tuheanaga thiini wa nyumba ino tugicokeria Ngai ngatho, na especially tutire turacoka kanitha tiga third ni undu wa mwaka mweru tugicokeria Ngai ngatho ni undu wa gukorwo wiho tondu mwathani tugucokeria ngatho tucokaga na ithu tuka support family because we are member of that family. Ititiguo we are one family. Koguo indo icio tuheaga family ndenda riu twihariririe tukihariria uguo ni sorry ni thire na ihenya muno ni tukwamba kuhoera family no ni wega twiharirie we in our mind mwathani agocwo in the mind twarikia kuhoera family. That is what we'll do. Thank you. Kahinda gaka ni nguria family yuke haha nigetha tutongorio ni mutungatiri uria tuheire wira ucio nigetha mahoere agithi na mbere na kumahoera nginya Ngai amahe hinya. Tunaomba uwepo wako uende nasi, ewe Bwana wa mabosi, kama huendi nasi hatuwezi kutoka hapa, hatuwezi kwenda mbele. Enda nasi members of the family, elders na gĩtũrũgame na atungatĩri harĩa tũrĩ, members of the family, yoyo yetu twaleta mbele zako, tutakaze na utembee nasi. Elders tũrĩ ingĩ tũkũrũgama harĩa tũrĩ. Thank you mchungaji. Gwita muthungu yo igaga u tukute tendereza Yesu Thank you. Reverend ni urahunjia wega na ndakena na arume ngwenda kumwira kio gikimwe athuri proper muthuri utari kihunguyo aikare thi tondu imwana ciothe imite iguru igitua macungwa na kuraya gukira we muthuri aikaire thi onaga kuraya gukira kimwana gitua ki mutirona ku ikarai thi muciere ku murona ti kwega, ku murona ti kwega. Athuri arume othe intoto muruthi utari giting'oe uhuragwo ngini Ngai. Itikirai ati tigai kuhutha tigai kwa kurugamira kanitha Ngai ni akumuhura, tigai guthi gucaria acio mamuhurengi. Muruthi utari giting'oe uhuragwo Ngai ngino ni Ngai ni agutuhura Ngai. Mumiceni oka kuria gwitu Thogoto toru ku mutungati yake ari horo wa GMS kuria gwa Thikosh erire arume atiriri nari amwi rwimbo rwa munyinithi to ni rwatharirio nyimbo-ini. Athuri a Gikuyu, athuri a Gikuyu, athuri a Gikuyu,
ya Gikuyu. Gĩa gatatũ, ũngĩona mũndũ akerũra, mũndũ nĩ akerũra agĩcoka gũcoka ena gĩko. Mũndũ nĩ akerũra agĩcoka acoka na gĩko. Akerũra ndigũtaũrania, arũme nĩ tũkerũrĩte, ũkai tũsanitaizwo na twĩthambe inai. Oh. Ithe witũ, baba witũ, mũtũria witũ, nĩ tuoka nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku, na nĩho Ngai witũ tũkaga, na nĩgetha tũkwĩre mabataro maitũ. Ũmũthĩ nĩ tuoka tũkwĩre atĩ Ngai ithe witũ nĩwe waheanire mwana ũyũ family-inĩ ya John.
John na Peninah nĩ mekĩte ũrĩa wothe kwagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Na Ngai witũ kĩrĩa moĩ nĩ atĩ akĩbatithio mamũreragĩra Ngai. Ngai witũ nĩ warĩkia kuga hau nĩho egũkinyia maica make. Destiny ya mũndũ gũtirĩ mũndũ ũĩ. Twĩgũtara mĩeri ya gũciarwo na tũtiĩ gũtara ya kũrigia. Our God. Ũka haha. Wone family na wone ciana ici Ngai nyinyi mũno ikwenda kũrerwo, ikwenda mentorship na mentemwe. Ngai witũ ya ciana icio nĩ ahurũka wĩra mũritũ. Mentor ũrĩa watiga Ngai witũ direct ciana ici imuonage ta role model yao. Baba reke makwende to moimĩte family. Guka wao oĩ Ngai, cũcũ wao oĩ Ngai. Tũmona andũ arĩa me kanitha ũyũ mahoyagĩra aya, ona arĩa angĩ Ngai makamatua nĩ mabataro mao. Mũndũ akĩhora family yake Ngai witũ akaririkanaga aya. Ona wĩra mũritũ wanautwo nĩ nyina wa Thuo na ithe wa Thuo bũrũri ũyũ, mĩaka ĩrĩa amahete ya kwambĩrĩria. Ngai witũ thiĩ na mbere kũma reward through ciana ciao. Thengiũ nĩ tũkuona arata ao mamarehete kanitha ũyũ, kũrĩa mahurunjĩkĩire Ngai nĩ mathire kwendia wega wa mami wao na ithe wao. Thank you to them. Atĩ harĩa moimĩte mena mbegũ ĩyo, kĩmĩhande. Onake ithe wa Thuo na nyina wa Thuo mahinda mao maritũ mũno marĩ na challenge ya mwĩrĩ watũheire. Be the doctor, be the healer, be the medicine. Cenjia kũrĩa ũkuona Ngai witũ. Mehererie pain Ngai, na nowe ũngĩathana. You are the known doctor. All the others are not known. The others come to treat the pain. But you come, you yourself extend the days. Mogere thikũ ingĩ ta iria tũraga ũheanĩte ciĩ gĩkeno. Na nĩguo tuorie thĩinĩ wa nyũmba ĩno, twanoria kwao mũciĩ Ngai, twanaoya nao kwao mũciĩ. No rĩu no gũkorwo David nĩ wa gũtũma moke kanitha ĩno rĩngĩ tũhoe hamwe. Nĩwe sacrifice na twahoya nĩ ũndũ wa watĩ Ngai ũkorwo mbere ya kuona mabataro mao, ya kuona ũtungata wao. Baba rĩu ona arĩa matigĩtwo matũra maya akanitha ũyũ na matarĩ akanitha ũyũ othe Ngai nĩtwamaririkana. Ona bũrũri witũ no twakũne ũrĩa marakũrĩa thĩinĩ waguo. Reke mamanĩnjwo nĩguo wega, tũgĩe na andũ mekwenda angĩ tiga wenyewe kwĩenda. Ngai ikuga first me, second you. Ngai witũ eheria rangwanjio nĩyo ĩ bũrũri ũyũ. Na rĩu andũ aya othe me nyũmba ĩno nĩ ndakũne niĩ na moko maya makwa mahiũki othe na mathĩna mao, ona arĩa mena ndawa mĩhuko, ona arĩa mahana atĩa. Treat them in the name of the Father, Son and the Holy Spirit. Amen. Amen. Thank you. Tũraimwendete Ngai. Na niĩ ngwaragia
to mutugatiriga nengere mutugatiri wi haha jitagwo Wilfred Chege wa Kogu na gwitu ni Kikuyu Church of the Torch na muthuri uyu nitutite wira nake miaka maingi one hindi ari gwitu Thogoto 1972 mutugatiri na ningena teneo na thank you ni mahinda maya na inyue guka nigetha mu support athuri kihini karaya macungwa ikarai wega mugicuthiririe mukire gikuruke. Ahoya maitu no kumahoera Ngai athii na mbere na kumongerera ugi na hinya wa mwiri na kumeka wega na ria meina wa midis we thank God kaundu kau tukugite niko ru tugwika ka gucokia ngatho gwika offering thini wa nyumba ya Ngai na tukoiga mundu ekire aritarituhie makiria ni tondu tureko tugithia o tukiugaga undu ucio tukwenda gu support family ona kana ni urathiete kuo this a special offering niguhoya andu a guku batuhe indo icio nake Elder Jane no gututongoria hau andu aito aria ma men fellowship ni tondu nwega gutungata toiga turi tigare gasi ni gutungata acio angi no men fellowship tondu nyumwe na uniform woe na tuhothithie wega tu organize te wega meko no indo icio ni Elder Jane ngetha mambiririe kuoya indo andu a uniform tugikoguo mam ndikana rio guku mwarimu wenda wona mathie kuoya indo uke rwimbo rwaku rwathira Jane wa Gikuyu kana no kana Wanjiru sisters no moke kurigana ora guthiete ona Rose wa Ngui no guguthi kurigana na mahinda riu tukamba kuinirwo ni mwarimu wenda indo ikioywo Mwathani arohocwo wega manire gucokia ngatho na iguo wani gucokia ngatho ndagika imwe mam ni turenda kuheana namba ya thimu iria tungiikia na riu ndenda kuhe family member he namba iyo family ithe ya mutungatiri namba iyo tugiikia mbeca andu na mata tondu njira menya andu ingi mena mbeca thimu-ini no no bogwa ndenda kumithoma namba ĩrĩa tũgũikia mbeca andũ arĩa mena mbeca Mpesa-inĩ 0722 354 225 0722 354 225 wendo wa Ngai nĩ mũkinyu wĩkuoya Ngai ekwe atiga wendo wa mũndũ mũtũye riri wa Ngai amũikũrũkĩrie irathi na wendo tarĩ mũthia
tiaria itu tutingihota kurega kumahe ni mundu maraina wega na rwimbo rwina muoyo na tuturie iriwa nigetha nake tuikurukirie ki na wendo utari muthia. Thank you, God bless you our parents, na muthie na mbere na kugoca Ngai. Riu no turugame giturugame. Oh, juu bado wanakuja. Tuturie wendo wa Ngai atuimurukirie irathimo na wendo tari muthia na wendo tari Ngai we otoraga tene na tene na we otagarũrũkaga nĩ twagũcokeria ngatho na twatĩa rĩtwa rĩaku nĩ ũndũ ũrĩa tũtungatĩte kumĩra tũingĩire nyũmba ĩno Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tũkũinĩire ona nĩ tũthomete kiugo gĩaku ona nĩ tũtaũrĩirwo kiugo kĩu Ngai ithe witũ wa matu-inĩ na nĩ tũragũcokeria ngatho tondũ wega waku nĩ umanĩte na ithuĩ thutha kuma hĩndĩ ĩyo Ngai. Narĩo ihinda rĩrĩ mũthamaki ũrĩ muoyo nĩ watũteithia kũruta indo imwe iria tũhete mũtũra muoyo na nigetha ihote gunyitĩrĩra family ya Thuo ta kanitha na nikio twagũcokeria ngatho nĩ mũndũ wothe watambũrũkia guoko gwake ona arĩa maheo pay bill mwathani nigetha marihe macokie ngatho nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho ithe witũ wa matu-inĩ ũrĩa ũtanahota kũruta nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ na kĩrĩa kĩngĩ tũhe mwe ithuothe twagũthaitha ũtũrathime na kĩrathimo gĩaku kĩrĩa gĩtoimagwo thutha nĩ kĩhaka na maithori nigetha thutha ũyũ Ngai ithe witũ tũteithie gwĩka maũndũ manene harĩa atigarĩire wĩra-inĩ wa ũmũthĩ twaneana harĩwe ũtũrĩithie ngoro citũ ona mĩrĩ itũ gĩtũmi nĩ roho ritũ rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya. Amen. Thank you. Thank you. Thank you.
Thank you. Ni ndwago tutongoria hawega yo ndajedi ni omwe witu gukonokoro ni akihikire Kikuyu kuria Thogoto. Nejo ni muramuririkana ni mutirakimumenya. Thank you. Ne tukwenda hena mwana uroiga akurutaga tribute na rwimbo na ni family ni enda gutwarithio wega na tutigweka uguo ni tondu also it's our obligation go comfort family na ora tungihota ndikwenda tutigirire mwana ucio ndagakorwo ndakainuke na uritu eha. Thank you. Kuhubwa kena rwimbo rukuhi rwimbo rwake ruma rwa tribute yake yuma ya rwimbo na nderwo uguo maita maingi na ngona ni wega akirute tribute yake twarikio uguo ni tukuhoithio. We will invite one of us here to do a prayer for the country, for our country. It's very important. We know how we are. Na niguo twarikio uguo tuguthio mahoini macio direct. Thank you. Marega thĩinĩ wa Mwathani nĩngwĩta Erebon Felix na the group moke madeithie. MKU students Felix acio manetwo ndirona mundu uroima handu ni ta moimire nja koguo no ndimuhoye tu muine tu please. MKU ni mwetairu ha muke muteithiririe sister na rwimbo. Ni sawa ni ngoina. We speak of the realms of the blessed, that country so bright and so fair, and after its glories confessed. But what must it be to be there? We speak of its pathways of gold. It was decked with jewels so rare, its wonders and pleasures untold. But what must it be to be there? We speak of its freedom from sin,
good song. God bless you. Thank you. We invite our pastor. Thank you. Praise God. Again, on behalf of Mavuno Church, we would really like to pass our condolences to the family. We pray that God may give you the strength and the comfort in this time. I have a verse that I'd like to read in John chapter 14, verse 1 to 3. Do not let your hearts be troubled. You believe in God, believe also in me. My Father's house has many rooms, and if that were not so, would I have told you that I'm going there to prepare a place for you? And if I go and prepare a place for you, I will come back and take you to be with me, that you may also be where I am. Knowing that Mr. Thuo knew Jesus, we are confident in the word of God that Jesus came for him, that he may be with him. And as we also believe in Christ, we know that eventually we'll also be with him. So I'd like to pray for our nation. And let's pray. Almighty Father, we thank you. We thank you, Lord, for your goodness. We thank you, Lord, for this nation that you've given us, Lord. This land of abundance that you've put us in, Lord. Lord, we have come through a year that has been quite a difficult year, Lord. And there are many people, Lord, who've lost loved ones, who've lost incomes, who've lost businesses in the last 2020, Lord. Lord, we ask, Lord, that 2021 will be a year of restoration, Lord. That should be a year, Lord, that you will comfort the families that lost their loved ones. It will be a year, Lord, that those who lost their incomes, their jobs, Lord, it will be a year, Lord, that you restore to them, Lord, an income that gives them dignity, Lord. Lord, we ask, oh Lord, that those who've lost businesses or businesses have gone down or even shut down, Lord, we ask, oh Lord, for creative ideas, for capital, for your provision, Lord, that this year, Lord, they may be able to rise up again, Lord. Lord, we thank you, Lord, for our leaders. We thank you, Lord, for the leaders that you have. Lord, you've given us some leaders, Lord, that we are really happy about, Lord, and are doing some great things, oh God. Lord, may you continue giving them the strength, the divine power, the spiritual authority to keep moving this country, Lord, in the positive way. Lord, they also leaders, Lord, that we are not proud of, Lord, that we are asking ourselves, Lord, what are you going to do about some of these corrupt leaders? Lord, may you intervene also, Lord. May you, Lord, intervene. May you convict their hearts, Lord, that they may come back to you, Lord, and right the wrongs that they've done. And those, Lord, that will be hard-headed and do not want to go back to you, Lord. Lord, may you still intervene, Lord. For the citizens of the nation, Lord, may you still intervene, Lord. Also, Lord, we ask, oh Lord, that you may give them all our leaders wisdom, Lord, to lead your people, to lead your nation, Lord, to prosperity, Lord. We pray for the pastors and the spiritual leaders, Lord, in this country, Lord, that you may give them, the spiritual authority, the humility, Lord, to submit to you, Lord, but also the courage to teach your word in an undiluted manner, Lord. That they will not sway to the right or to the left, but will teach your word to your people confidently, Lord. So that this nation, Lord, will be a nation, Lord, that grows in your spirit, Lord. Also, Lord, we pray, oh God, for the parents in this country, Lord. Parents, Lord, who may not know how to lead their children in this age of globalization, Lord. Lord, we ask for wisdom. We ask, Lord, that you may give them the courage also to disciple the children from home. That, Lord, the children that will grow, Lord, will grow
in your spirit, Lord, will grow, Lord, knowing you from a young age, submitted fully to you, Lord. We thank you, Lord, for the families that you've given us, O God. And we ask, O Lord, that you may give us a spirit of unity, Lord. Also, as a whole nation, Lord, that we may not be divided along political lines, along corrupt lines or lines of wealth or tribal lines, Lord, but we will be united as a nation. We'll be united as a nation that loves our one true King, the Lord Jesus Christ, that is submitted to him and is willing to be a blessing to everyone around us, Lord. So, Lord, we thank you. We thank you, Lord, for this nation that you've given us. In Jesus' mighty name we pray and believe. Amen. Thank you. Thank you. Okay, thank you, Pastor, for... Ngai maundu maria mothe tungĩenda kuona magicenjia no Ngai witũ ũngĩtũcenjeria koguo tũgĩe na culture ya kũhoyagira bũrũri nĩgetha ũke wega. Rekei tũcokerio ngatho mũndũ ũra pass vote of thanks on behalf of the family nĩ weru ndĩra invite ihinda rĩrĩ na nĩ twene gũtũ take through na ihenya. Vote of thanks. Mwathani agocwo. Cokio ngatho ni Fred Kabira Mbugua ni ndi muhonoku. Mwathani ni mwathani thiini wa muturire-ini wakwa niwe undogoragia mahinda-ini mothe. Ni ngenaga ni undu wa kuhonokia na ngamenya ati ndi na kirigiriro kia muoyo. Ngatho the family twabe tucokerie ngatho Ngai uria watuheire brother Thuo agituhe umwe wa family itu. Tumucokerie ngatho nene na nyingi. Wa keri tugucokeria ngatho ta family awa moderator wa GA elect, moderator wa presbytery ya Wambui, mutungatiri Christine na tungatiri othe. Tumacokerie ngatho ni undu wa kuhinga mawira mao. Ni njui message you very tight na ni mahingire wira wao mona moke manyitanire na ithuĩ ta family na tukona uria munyitirire baba your colleague thiini wa wira-ini wa Mwathani mwamukire ngatho icio. Ngatho iria ingĩ ni kuri family ya mutungatiri hindi iria twagomanire. Ciana icio cirutite wira utuku na muthenya wa kuhariria uhoro wa kumagaria my brother. Mukire ngatho icio ithuĩ ta family yothe, as a larger family, nuclear family, twagucokeria ngatho ni undu wa wirutiri wanyu. Maimaga utuku na maikaraga kundu kuraihu ta nyina njomo o kuria mbere ya mwiki. Mwamukire ngatho icio. Nitugucokia ngatho ni undu wa kanitha. Hindi iria twamumenyithirie kanitha, twamenyithia brother Thuo ni arikitie gwitwo, ni moire wira ucio na nitukoretwo tugitungatwo ni kanitha guku kwa muthee na gwa Thuo mucii. Uhoro ucio tutiriawo uguo uhuthu ni undu wa kanitha gwitikira ona mutungatiri witu kunyitanira na ithuĩ na gatuhe muthenya na uria twamuheire
muthenya uria twamwirire niguo tungi prefer ta family ni awamukirie na agituhe koguo kanitha mwamukire ngatho. Twina ngatho nyingi muno ni undu wa arata itu. Muthenya mucio cio ndurwaga andu meguka gutumiriria. O muthenya ni kurakoragwo na arata aria marokaga matiranogaga no ni marokaga gutumiriria ta family. Amukirai ngatho icio. Twina family, twina ngatho cia committee aria marakoragwo makithondeka uhoro uyu wa kumagaria brother. Na inyuĩ committee muthii na mbere kuruta wĩra mwega ũguo na mwathani nĩ ekumũrathima na mwamũkĩre ngatho cia family. Ngatho iria ingĩ nyingĩ nĩ cia mũndũ o wothe ũrĩa ũnyitĩte itemi thĩinĩ wa kũharĩria kumagaria brother. Nĩ tuonete wendo wanyu, mũgatuhe ngari, mũgatuhoithia, ona mũgate mathaa manyu, ona ũmũthĩ mũtinatũtiganĩria, mũtinoiga nĩ mũkĩte gwitũ maita maingĩ koguo nĩ mũnogete. Amũkĩrai ngatho icio. Ũrĩa ingiuga brother Thuo, ithuĩ ta family na ta niĩ in particular harĩ ũndũ ũmwe ndĩramenyete ũhoro wa brother. Ti andũ aingĩ mahikanĩtie mena family ciao mathĩkagĩra aciari ao. Ndĩrenda kuga mũndũ atigaga aciari agathiĩ agetungata we mwenyewe. No brother Thuo nĩ ngũririkana ona akĩruta wĩra, araumaga wĩra-inĩ na hĩndĩ ĩyo okĩrire thaa 11 cia ũtukũ, agathiĩ akaruta wĩra, akaima wĩra wa kwandĩkwo, agoka agathĩa kahũa ka mũthee, akathĩa na agatiga kahũa kau nĩ kagĩrĩra. Mũndũ ũcio kana my brother haha wĩra ũrĩa atungatĩte ti wa kwĩyugithia, nĩ wĩra mũritũ na nĩ arutĩte wĩra mũnene. Brothers na sisters, nĩ njũĩ mũtingĩrekereria family ya my brother tondũ oneness ĩyo mwĩnayo nĩ tũrutĩtwo nĩ father, niĩ ona ta niĩ ona aya angĩ othe arĩa itũra rĩa Kambara na to the surrounding nĩ moĩ mũndũ akĩũra no eteire. Nĩ ũndũ wĩra ũrĩa ũrarutagwo nĩ Thuo ona ithuĩ baba na maitũ na thengio ngatho cianyu nĩndamũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũreri ũcio mwega, na nĩ njũĩ mwathani no egũthiĩ na mbere agĩtũteithagia na ona twabatara na ikĩrĩra tuoka kũrĩ inyuĩ tũtiaga kĩrĩra kĩu. Koguo nyina wa Shiro, you are in good hands thĩinĩ wa family ĩno tondũ oneness nĩ monanĩtie. Ngatho cianyu nĩ nyingĩ nyingĩ mũno. To all of you arĩa mũkire ũmũthĩ, arĩa manoka, amũkĩrai ngatho citũ na mwacoka o kũrĩa mũndũ aimĩte ageithanie. Last but not the least, twĩna anake arĩa marathondekire harĩa tũgũthiĩ kũhurũkia brother. Nĩtũramacokeria ngatho o harĩa marĩ, merwo family nĩ amacokeria ngatho nyingĩ nyingĩ.
na inyuĩ twĩ gũkũ nĩ ndamũkombera ngatho tondũ harĩa tũrathiĩ kũhurũkia brother tũthiĩ tũrute wĩra ũcio tũrĩkie. Mũthiĩ na thayũ, Mwathani witũ amũrathime na Mwathani arogocwo. Wega tuthiĩte kũrĩkĩrĩria service na nĩ tũrakena nĩ ũndũ wa gũkirĩrĩria kwanyu. Rĩu ngwĩciria no kwĩrwo tũkwĩrwo harĩa tũgũthiĩ, no maybe on ta mũtungatĩri wa parish ĩno nĩ kwenda gũcokia ngatho na ndĩ one of the clergy kana mũtungatĩri gũcokia ngatho gwĩ ciana cia mũtungatĩri. Nĩ tuona mbica njega mũno nĩ tondũ wa kuona andũ arĩa mamũrũmĩrĩire a kuma makanitha matiganĩte, na twakĩona nĩ ma ũtungata wa mũtungatĩri ũguo atungatĩri andũ na agĩtungata family, ũndũ ũcio nĩ ũthiĩte na mbere na gũtherema. It's very impressive, and as a clergy family we are very impressed. Ngai amũrathime ciana cia mũtungatĩri, nĩ tuona ta andũ ahorire na mũtĩ no ũrarĩ itunda rĩu no rĩrathiĩ na mbere na kũrĩo kũndũ gũtiganĩte. Ithuĩ mwana members tondũ ciana ici gũtirĩ mũndũ ũtarehetwo nĩ atungatĩri aya patri ona mayũkaga nĩ ũndũ wa mũtungatĩri, ona ingĩ mũno mokĩte nĩ ũndũ wa ciana ici tondũ nao nĩ mathiĩte na magakorwo marĩ na ũtungata kuonekana makaimwo thutha nĩ atungatĩri ao. God bless you the family ya mũtungatĩri. Nĩ twakena mũno ta parish na nĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũthiĩ na mbere na kũnyitĩra wĩra wa Ngai tondũ tũrathiĩ harĩa na tũkenda twĩrĩre exactly ũrĩa tũgũthiĩ. Ndi kana kwĩna MC wa kwĩranĩra ũguo nĩgetha twĩre. Bwana asifiwe. Njĩtagwo protocol moderator elect, moderator witũ wa presbytery, parish minister, elders aitũ akuma PCA na nja ya PCA, family members matongoretio nĩ Mama Shiro, PCMF, na ithuothe tũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩmwĩre njĩtagwo Karũgũ wa Njongoro, toguo program ciandĩkĩtwo MC, na nĩ ũkuona MC nĩwe wandĩkĩtwo wa mbere tondũ nĩ mũndũ mũnene mũno, na makĩria moguo ndĩ mũhonoku nĩ tondũ wa Ngai kũnyenda na kũnjiguĩra tha na akahe favor nginyĩte gũkorwo ndĩ gĩkundi-inĩ kĩa PCMF, ndĩ full member na ndikinyĩtie mĩaka 35 na ndĩraruta wĩra na athuri aya. Nĩ njiguaga nĩ favor na grace ya Ngai kũnginyia hau. Ti andũ aingĩ a rika rĩakwa marahota gũtungata at my level. Njuge nĩ ũndũ arĩa hihi matekũmenya ndĩrathiĩ na ihenya mũno, nĩ ũndũ arĩa matekũmenya Bwana Thuo araikaragĩra gĩtĩ kĩrĩa na kĩrarĩ gĩake harĩa he mũtumia ũrĩa wĩna brows checked. Gĩtĩ kĩu specifically kĩrarĩ gĩake, wona aingĩra na kamũhuko gake araikaraga ha. Na niĩ ndĩ ta Karũgũ ndĩraikaraga ha elder Obidan, hau nĩho ndĩraikaraga, na ngũgĩciria athuri aya marona nĩ wega hĩndĩ ĩrĩa ithe wa Cirũ ararwarire Karũgũ akorwo nĩwe acting vice chairman. Bwana asifiwe. Na nĩ twamũnyitĩrĩire na no tũgũthiĩ na kũmũnyitĩrĩra, na ũmũthĩ mũtungatĩri nĩ ndoya taitũ ĩngĩ from acting vice chairman to vice chairman elect. Taitũ ndamĩoya kuma kwĩ our moderator elect na Philippine 4:8. Whatever things are good, whatever things are admirable, whatever things are of praise, think of those things. Bwana asifiwe. Ndakĩnyihia nĩkĩ? Ndĩrenda gũtarĩria ũrĩa tũgũthiĩ. Toima haha tũrathiĩ Kambara, which is about a kilometer or less. Nĩ harĩa mũrĩmo na tũtirĩ na parking enough. Kũngĩkorwo nĩ ũkũigua wĩna hinya wa gũthiĩ magũrũ we wĩna ngari, I would advise you to do so. Tondũ kũrĩa nĩ ndarũngwo, PCA nĩ marũnganaga o ta ũrĩa thirikari ĩrũnganaga.
nĩ ndamenyithio Kampala kwĩna enough parking, kwĩna parking njiganu, koguo ithuothe nĩ tũkũiganĩra kũ? Ithuĩ na ngari citũ nĩ tũkũiganĩra kũu. No nĩ ngwenda gũtarĩria mũtaratara nĩ tondũ tũngĩgĩtongoria tũtige atungatĩri na tũtige mwĩrĩ nĩ hegũkorwo hatarĩ handũ hega. Ndikũheana program ũrĩa tũkuma thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, mũtungatĩri nĩwe ũrĩtũhe haha ũrĩa tũkuma. Twakinya nja ngwĩciria atungatĩri no megũtũtongoria na ngari ciao, na ngari ya mwĩrĩ na ngari ĩrĩa gũkorwo na family. Atungatĩri, ngari ya mwĩrĩ, family na ngari icio ingĩ tumanĩte thutha ũguo. Nĩ ndamenyithio rĩngĩ parking ĩkuo na security nĩ tight na nĩ njega. Wona twakinya kũrĩa, family ĩno nĩ tũharĩrĩirie lunch through gũtongorio nĩ chairman witũ ũrarĩ mwega mũno Mr. Kabira Elder, nĩ magatũharĩrĩria lunch na nĩ lunch itũ ithuothe. Koguo we wĩ ũmwe wathiĩ kũrĩa mũkawa-inĩ Nairobi, ũmenye thani warĩa Nairobi yatigwo kũndũ kũrĩkũ? Yatigwo kũrĩa Kampala na nĩ yaku. Koguo ithuothe twĩtĩkĩre gũthiĩ. Still again mũtungatĩri nĩ ũrĩtwĩra kana tũkũhoera gũkũ. Angĩkorwo tũkũhoera gũkũ Mrs. Kamau nĩ ũgwĩka ũguo. Twerwo tũhoere kũrĩa Kampala, Mrs. Kamau nĩ ũgwĩka o ũguo. Twakinya kũrĩa nyũmba kwa mũtungatĩri Reverend Karanja nĩkuo atungatĩri na presbytery mekũrĩra, na ndĩkĩrĩ mũru tondũ wona ndaingĩra kũu ũguo ndakora mũndũ ũtarĩ wa presbytery nĩ ngũkwĩra wĩke atĩa, tondũ ndĩmwĩtĩi mũno ndĩkũheo wĩra na no nginya ndĩkĩũrute nĩguo, because I don't expect the Reverend aikare rungu rwa mũtĩ ta ũrĩa ciana irerirwo akĩrĩra hau. Koguo tũtikarangane raini mwena ũrĩkũ. Atungatĩri presbytery mekũrĩra nyũmba ya Reverend Karanja. Elders aya angĩ a PCA na arĩa matarĩ a PCA he hamaĩ hau, just hau nyũmba-inĩ hau niho megũikara elders aya angĩ. Ndikwaria mũno, twacemania kũu, acio angĩ nĩ ngũthiĩ ngĩmuonagia twĩ kũrĩa o harĩa andũ megũikara. Wa mũico ndaya gũkorwo kuma rĩrĩa tũrambĩrĩirie macakaya na ũmũthĩ ũyũ nĩ tũtũnganĩte, niĩ nĩ ndaiga nĩ sorry. Ndaya gũkorwo nĩ ngwĩrire ndũgateng'erie ngari na nĩ ũteng'eragia. Ndaya gũkwĩra nĩ ngwĩrire ũrũgamie ngari kama itũ na ndwendaga kũrũgama, nĩ ndaiga nĩ sorry. Harĩa hĩtĩtie nĩ ndaiga nĩ sorry. Wa mũico nĩ ũndũ wa andũ manjũririe atĩ nĩkĩĩ Karũgũ wĩna baji igĩrĩ ya PCMF na ya thirikari. Ndĩmwĩre thirikari na kanitha cirutaga kĩ? Wĩra ũmwe. Na ndĩmwĩre thirikari yarutire protocol ya gwĩka maũndũ ma thirikari kuma gwĩ kanitha wa PCA. Koguo nĩkĩo ndĩtĩaga ndĩna ngoga igĩrĩ, ya thirikari na ya kanitha. Asante sana. Yes, mwathani agocwo njĩtagwo Esther Wairimu wa Kamau na nĩ nyenda Jesu nĩ ũndũ wa kũhonokia ithe wa Thuo nĩ baba, Thuo nĩ brother, kei tũhoe nĩ tondũ ararĩ mũtana na aratwĩraga tũtikanahũte. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku nĩ twaka magũrũ-inĩ maku tũgĩgũcokeria ngatho gĩtũmi nĩ tondũ nĩ twaiguĩte kiugo gĩaku kĩrĩa gĩatwaka na gĩatũririkania maũndũ maingĩ Ngai mũgatũriganagĩrwo. No nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno ĩhũtaga na ĩnyotaga, ona hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ kũritũ Ngai mwega no ĩrabatara energy. Nĩ tuoka magũrũ-inĩ maku tũkĩrathimithia kĩrĩa kĩrugĩtwo mũciĩ ũcio, kĩrĩa tũkũrĩa na tũkũnyua Ngai tũrĩa twĩrathimĩirwo nĩwe.
uririkane ngiri nyingĩ mwathani rageria kũrĩa nĩ challenges nyingĩ marathiĩra ũmahe thayũ waku na nĩgetha mahotage kũrĩa na nĩgetha magacokia ngatho na warĩa magĩte gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua we nĩwe ithe witũ na twĩraga tũhoe na nĩtũkũheo ũgatwĩra mwathani mwega tũringaringe na nĩtũkũhingũrĩrwo gĩtũrathimĩre tũkĩrĩa na tũkĩnyua na ũreke tũrĩe na njĩra njega kũgocithia rĩtwa rĩaku na nĩgetha tũkorwo twarĩkia wĩra ũcio ũngĩ na no ũndũ wa mũrũgũ Jesũ Kristo mwathani tũndahoya na ndacokia ngatho amen. Nitwarikia na nitwakena nĩ gũkirĩrĩria kwanyu no twarikia service harĩa hatĩkaga a very short time ona tũtingĩnina ndagĩka maximum of 30 to 45 maybe nĩ ũndũ wa distance na nĩtwerwo nĩ it's like half a kilometer to 1 kilometer koguo no twende tũthiĩ tũrĩ ithuothe kũngĩhotekeka nĩgetha tũrĩkanĩrĩrie wega tũkĩrĩkie wĩra wa ũmũthĩ no nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩkorwo harĩ na ũndũ ũramũteng'eria tũgũcokia ngatho rĩngĩ nĩtwakena nĩ gũtindania Ngai amũrathime na amũhe rũgendo rwega na nĩtwaiga mũndũ ũnyitĩrwo ũraigua ndangĩkirĩrĩria nĩtwamũhe rũtha ambate harĩa arĩe lunch tuwega gũthiĩ ũtarĩte lunch rĩu o toguo twakĩrwo nĩ ndona Karũgũ nĩ anyitĩte maũndũ mũno ũrĩa Presbyterian ĩthiaga nĩtũkũrutĩrwo mwĩrĩ nĩ andũ a PCMF na rwĩmbo rĩa tũkũina reke tũine nĩ kũrĩ bũrũri mwega ma athuri matikoragwo na maũndũ maingĩ ingĩeheria ngĩũndũ ũguo nĩ gũkorwo na gatho I know men understand nĩ kũrĩ bũrũri mwega ma nĩgetha tũine twĩ hamwe rwĩ thĩinĩ wa program rĩu meni mũgwĩka wĩra haha na arĩa angĩ makorwo harĩa no twakinya harĩa nja mũnengere family ĩtonyie ngari-inĩ na toguo twerwo atungatĩri nĩo megũtongoria mwĩrĩ after mwĩrĩ family na andũ acio angĩ matume thutha na tũrũmĩrĩre ũguo please mwathani agũcoke reke tũrũgame tũthondeke njĩra tũkĩina rwĩmbo rũrũ kũrĩ bũrũri mwega ma na no ithuĩ tũgũtongoria haha atungatĩri nĩo marakorwo me mbere ya mwĩrĩ ũguo tũthondekerwo njĩra na tũgĩthiĩ na mbere na kũina rwĩmbo rũu andũ matikoime mbere nĩ ũndũ wa gĩtĩo na elders